moko riera-ini tugeithanie oguo. Praise the Lord. Ngai ti mwega guturehe oguo ithuothe tuke nyumba-ini yake ungano-ini wake. Githe ti wega? Ndukigeithie ucio murigainie high five umwire karibu katika nyumba ya Bwana. Hallelujah. Bwana asifiwe. Ni wamuhe smile, uta make sure mundu ucio murigainie ni akenete tondu umuthi ni muthenya wa gukena, ni muthenya wa kwambararia Ngai. Ni atuhete families, ni atwikite maundu manene ta families, ni aturoireire, ni atwikite maundu tutangihota gutara, tungirwo tutare tutingihota, na kwoguo ni turagatha Ngai. Kwoguo ihinda riri tukuingira na kugoca, tutigocete, turenda tugoce Ngai, tumwambararie. Umuthi ni kumwira thank you. Ora ti kumwira mabataro ati ndina thina muna, ni kumwira before uguo, ni kumwira ni wega. Tucoke twaina kigoco kiu, tucoke riu tuthie mbere ya Ngai, tuinithio worship. We woe moko maku na iguru, no iria woete moko na iguru ukora okira Mwathani, I surrender to you, tondu tiga niwe hau nginyite ni undu wa hinya waku. Waigua ni uguturia maru, waigua ni uguthiururuka uguo, waigua ni ukuhurira Jesu ruhi, hindi iyo uthie na mbere kuhoya Ngai, kumwambararia. Thank you, umwire thank you ni undu wa muthuri wakwa, thank you ni mutumia wakwa, thank you ni ciana ciakwa, thank you ni promotion wira-ini, thank you ni maria unjikiire. Wire Ngai, waririe Ngai, umuthi ni muthenya munene. Kei tuhoe before tuthiete thiini wa kipindi kiu. Ngai mwene hinya wothe, ni wega ni undu wa muthenya wa umuthi. Utunganitie nyumba ino yaku Mwathani, ni undu ni utwendete, na ni tui Mwathani iguru ri haha, ni tondu Ngai Ithe, Mwana na Roho mwi haha utatu mutheru. Na Jehova Ngai, ithuĩ tukite gucemania nawe, tukite Mwathani kurathimwo niwe. Ni tweiturura ngoro citu, ni tweiturura meciria maitu kuri we, ni tweheana Mwathani, we surrender unto you Lord, nigetha iguru Mwathani ritaware thiini wa giikaro giki, na ni twaresi any kind of spirit that is not going through the will of God, in the name of the Lord Jesus. Twahoya Mwathani ati ni uguthamaka guku, na ithuothe Mwathani tukwaurwo mirigo itu, na ningi Mwathani ni ukwamukira ngatho citu iria tukite nacio muthi, tondu tukite gukugoca na gukwambararia na gukwira ni wega. Kiaruruke riu Ngai mwene hinya wothe, twatie mwaki wa Roho Mutheru ucere no haruruke no rute wira waguo thiini wa giikaro giki. Na tondu Mwathani riria wacokerio ngatho ni wikaga maundu manene, aria mohetwo ni tui ni mekuohorwo, aria marwarite ni tui ni mekuhona, aria Mwathani mena moritu mokite na moguku Ngai ni mekwaurwo moritu mau. Otore mutumia uria wokire kuhutia gicuri giaku Ngai akiinuke muhonu, noguo na ithu turauga umuthe tukiuma guku turauma Mwathani tucemanitie nawe, na mathina maitu mothe mathirite. Kiaruruke riu Ngai no twike wega thiini wa ritwa ria Ngai Ithe witu, Ngai Muriu, twahoya ona twacokia ngatho. Amen. Tuorere Jesu rohe rwega ucoke tuoka gukwira babore mwega, tuoka gukwira ni wagereire, haleluya. Nataka tupigie Bwana Yesu makofi mazuri. Tuoka gukwira babore mwega, tuoka gukwira
ndĩrenda ũthiĩ mbere ya Ngai waku rũcinĩ rwa ũmũthĩ, ũmwĩre marĩa ekĩire, ũmũnenehie, ũmũthathaiye, ũmwĩre gũtirĩ ũngĩ ũhana take. Atuĩkĩte akoretwo Ngai mwega kuma kĩambĩrĩria kĩa January nginya rĩu twĩ December. We have seen his hand. Indeed, he has been a good God. Reke twĩneane mbere ya Ngai rũcinĩ rwa ũmũthĩ, reke twĩtware mbere ya Ngai, mwĩre nĩ wega, mwĩre nĩ ekĩte, mwĩre marĩa agwĩkĩire, mwambararie, mũnenehie. Akoretwo Ngai kuma January, ndũrwarĩte, wĩ muoyo mũthenya wa ũmũthĩ. Rĩngĩ mũno twambirie nao January na matirĩ ho kĩroko kĩa ũmũthĩ, rĩngĩ mũno marwarĩte mwaka ũyũ, rĩngĩ mũno me mathibitarĩ, but you are alive today. Give God all the glory, give him all the honor, for he is good. Indeed, he has been a good God in our lives. We have seen you, God. We worship and honor your holy name this morning. Jehova no habarare atio igoro rĩa Ngai ciothe. Wewe Ngai mwega, wewe Ngai mũnene, gũtirĩ na gũtikagĩ ũngĩ ũhana tawe. Nĩ thengio Ngai nĩ marĩa ũtwĩkĩire, nĩ wega nĩ bamĩrĩ citũ, nĩ wega nĩ aciari aitũ, nĩ wega nĩ ciana citũ. God, we have seen you, we have seen your hand. Indeed, nĩ ũtwĩkĩire maũndũ mega, maũndũ manene. Nĩkĩo twĩ haha kĩroko kĩa ũmũthĩ gũgũcokeria ngatho na kuga nĩ wega. Nĩkĩo twĩ haha na tũtikariganĩrwo Mwathani nĩ marĩa ũtwĩkĩire. Amũkĩra ngatho, amũkĩra riri na gĩtĩĩo. Wĩ Ngai mwega na gũtirĩ tawe. Ambararia kanua gaku rũcinĩ rwa ũmũthĩ, ambararia mũgambo waku, wĩre marĩa agwĩkĩire, mũthathaiye nĩ ũndũ gũtirĩ ũngĩ take, gũtirĩ na gũtikagĩa nĩ ũndũ we nĩ Ngai. He has been our Alpha and he is indeed our Omega. For this is December, oh God, we have seen you, we worship you, we honor you, we give you all the glory. Gũtirĩ na gũtikagĩa ũngĩ ũhana tawe, nĩkĩo turauga nĩ wega. Nasema asante kwa Mungu wangu, nasema asante kwa wema wako, kwa maana fadhili zako zadumu milele na milele. Amina. Milele na milele. Amina. Sema asante, sema asante. Nasema asante kwa Mungu wangu, nasema asante kwa wema wako, kwa maana fadhili zako zadumu milele, milele na milele. Amina. Milele na milele. Amina. Nasema asante. Oh, nasema asante. Nasema asante kwa Mungu wangu, nasema asante kwa wema wako, kwa maana fadhili zako zadumu milele na milele. Amina. Milele na milele. Nitaimba sifa zako mbele ya watu wote, nitaimba
sifa zako mbele ya watu wote, kwa maana fadhili zako zadumu milele na milele. Amina. Milele na milele. Amina. Tithero Ngai nĩ wĩkĩte maũndũ mega. Tithero tũgũtũra tũinĩte ũhooci waku Mwathani. Tithero nĩ ũkoretwo wĩ mwĩhokeku thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. Tithero nĩ tũkuonete bamĩrĩ-inĩ citũ. Tithero nĩ tũkuonete ciana-inĩ citũ. Father, we give you all the glory. We give you all the honor, oh God. We worship you. We honor your holy name, oh God. Nĩkĩo tũka kuga nĩ wega. Ndoiga Baba nĩ wega. Ndoiga Baba nĩ wega. Wanduire mũgũthaithi ũtukũ na mũthenya. Ndoiga Baba nĩ wega. Ndoiga Baba nĩ wega. Wanduire mũgũthaithi ũtukũ na mwĩre nĩ wega, mwĩre nĩ wega. Marĩa mothe ndanahoya nĩ wĩkaga Ngai wakwa. Nĩkĩo ndoiga nĩ wega ndĩ mbere yaku Baba. Marĩa mothe ndanahoya nĩ wĩkaga Ngai wakwa. Nĩkĩo ndoiga nĩ wega ndĩ mbere yaku Baba. Mwĩre nĩ wega, nĩ wega. Ndoiga Baba nĩ wega, nĩ wega. Ndoiga Baba nĩ wega, nĩ wega. Wanduire mũgũthaithi ũtukũ na mũthenya. Nĩ wega. Ndoiga Baba nĩ wega, nĩ wega. Ndoiga Baba nĩ wega, nĩ wega. Wanduire mũgũthaithi ũtukũ na mũthenya. Hũrĩra Jesũ rĩhĩ, tũhũrĩre Jesũ. Mwathani agocwo kanitha. Mwathani agocwo rĩngĩ. Ithomo ritũ rĩ kuma thĩinĩ wa ibuku rĩa Joshua 1 kuma hau 1 nginya kamũhari ga 10. Joshua 1 kuma hau 1 nginya kamũhari ga 10. Rekei tũthome. Na rĩrĩ, thutha wa Musa ndungata ya Mwathani gũkua, Mwathani akĩĩra mũteithia wa Musa ũrĩa wetagwo Joshua mũrũ wa Nuni atĩrĩ, Musa ndungata yakwa nĩ akuĩte. Tondũ ũcio rĩ, wĩharĩrie rĩu we mwene o hamwe na andũ othe a Isiraeli, mũringe rũĩ rũrĩa rwa Jorodani, mũthiĩ mũtonye bũrũri ũrĩa ngamũhe, o ta ũrĩa nderĩire Musa rĩ. Nĩndĩmũhete handũ hothe harĩa mũgakinya na makinya manyu. Mũhaka wanyu ũkambĩrĩria werũ-inĩ ũrĩa na mwena wa kĩanda, ũrĩa wĩ na mwena wa kĩanda, kinya irĩma-inĩ cia Lebanoni, iria-inĩ irĩ mwena wa rũgongo, o kũu mũrĩ rũĩ rũrĩa rũnene rwĩtagwo Fariti, rũĩ rũrĩa rwĩ mwena
wa irathĩro, itukaine na bũrũri wothe wa Ahiti, o kinya Irani, iria-inĩ rĩa Mediterranean rĩrĩa rĩrĩ mwena wa irathĩro. Atĩrĩrĩ Joshua, gũtikagĩa mũndũ ona ũmwe ũkahota gũgũtoria matukũ mothe ma muoyo waku, o ta ũrĩa ndaikaraga na Musa rĩ, ũguo noguo ngũikara nawe. Ndirĩ hĩndĩ ona ĩmwe ngagũtirika, hingo ciothe rĩ ndĩkoragwo hamwe nawe. We gwata kũgĩa na hinya. Nĩ ũndũ wa ũguo rĩ, gwata kũgĩa na hinya na ũmĩrĩrie, nĩ gũkorwo we nĩwe ũgũtongoria andũ aya matonye bũrũri ũyũ ndereire maithe mao, mawĩgwatĩre ũtuĩke wao. We gwata o kũgĩa na hinya na ũmĩrĩria mũno, athĩkagĩra maũndũ marĩa mothe marĩ watho-inĩ ũrĩa wa Musa ndungata yakwa akuonereirie. Ndũkanage gwathĩkĩra ũndũ ona ũmwe ũrĩa ũrĩ watho-inĩ ũcio, nĩguo ũgĩage na ũhotani kũrĩa guothe ũrĩthiaga. Onaga atĩ ibuku rĩrĩ rĩa watho nĩ rĩthomagwo hingo ciothe rĩrĩa mũnganĩte gũthathaiya. Wekaga ũguo rĩ, nĩ ũrĩkoragwo na ũgacĩru na ũhotani maũndũ-inĩ maku mothe. Wĩciragie mohoro marĩo mũthenya ona ũtukũ, na wathĩkĩre maũndũ mothe marĩo marĩa mandĩkĩtwo thĩinĩ warĩo. Githĩ ti niĩ ngwathĩte atĩ ũgwate kũgĩa na hinya na ũmĩrĩria mũno? Ndũkae gwĩtigĩra kana ũmake, nĩ gũkorwo niĩ Mwathani Ngai waku ndĩkoragwo hamwe nawe harĩa hothe ũrĩthiaga. Kĩu nĩkĩo kiugo kĩa Ngai. Tũgũthoma ithomo rĩa kerĩ kuma ibuku rĩa Mathayo 25 kwambĩrĩria kamũhari ka mbere nginya 13. Matthew chapter 25 verse 1 to 13. Namba cia kuona na ihenya nĩ 1135. Hĩndĩ ĩyo ũthamaki wa igũrũ ũkahananio na airĩtu 10 arĩa moire matawa mao magĩthiĩ magathaganie mũhikania. Na 5 ao marĩ akĩĩgu na 5 marĩ ogĩ. Nĩ ũndũ arĩa akĩĩgu rĩ, rĩrĩa moire matawa mao matigana gũkua maguta, no arĩa ogĩ nĩ makuire maguta thĩinĩ wa macuba mao o hamwe na matawa mao. Na rĩrĩa mũhikania aikarire magĩcũnga othe magĩkoma, na ũtukũ gatagatĩ gũkĩanĩrĩrwo atĩrĩ, mũhikania nĩ mũku, umai mũmũthaganie. Hĩndĩ ĩyo airĩtu acio othe magĩũkĩra magĩthondeka matawa mao. Na arĩa akĩĩgu makĩĩra arĩa ogĩ atĩrĩ, tũhei maguta mamwe manyu, nĩ ũndũ matawa maitũ nĩ marahora. No acio ogĩ magĩcokia makiuga, aca, nĩ ũndũ hihi matigũtũigana na mamũigane. Nĩ kaba mũthiĩ kũrĩ arĩa mendagia mũkegũrĩre manyu. Na hĩndĩ ĩrĩa mathiĩte kũgũra, mũhikania agĩũka, na arĩa methagathagĩte magĩtonyania nake iruga-inĩ rĩa kĩhikanio, naguo mũrango ũkĩhingwo. Thutha ũcio airĩtu arĩa angĩ magĩũka o nao makiuga atĩrĩ, Mwathani, Mwathani, tũhingũrĩre. Nake agĩcokia akĩmeera, ngũmwĩra atĩrĩ nama, ndimũĩ. Nĩ ũndũ ũcio wĩhũgagei, nĩgũkorwo mũtiũĩ mũthenya kana thaa. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Ngatho kũrĩ Ngai. Kwaya nĩ maine rwĩmbo na makĩina rwĩmbo. Arĩa mena tithes mwĩharĩrie
tondũ thutha ũcio nĩguo tũkũruta tithes. Karibuni kwaya. Kore mwathani ni atwendetia gaturathi ni tukimucokeria ngatho twina gikeno ni atwendetia gaturathima ni tukimucokeria ngatho twina gikeno ni atwete kiheo kia mĩciĩ thengio kũrĩ mwathani ni atwete kore mwathani ni atwendetia gaturathima ni tukimucokeria ngatho twina gikeno ni atwendetia gaturathima ni tukimucokeria ngatho twina gikeno ni atuhete kiheo gia ciana thengio kore mwathani ni atuhete kiheo gia ciana kore mwathani tondũ nĩ atwendete
ona mutigakure ikinyona rimwe reke itu appreciate kwa yeo omothe twena mutungatiri mugeni na arauga ndari aigua rwimbo ta ruu na ndari ona kwaya teno ina andu akuru arauga aya akuru matiga megutura miaka mingi riu arenda turwo mbica nao riu mbica yume hau mundu ukuhura na njikirie ni undu wa guikiria mutungatiri Just appreciate this choir with a very big clap, please, and shangwe na vigelegele because they are smart. Washera tiga godie. Merry Christmas. Thank you. Tushara iro ni mutungatiri Reverend Kamande na timugeni ni okite guku ringi na kwaya no ni aheanire uniform yayo kwi mutungatiri iria ya tene uniform tugiheana amwe riu ni kumaka ndauthiririe atongoria anyu ndacoka ndirerwo nio ati umuthi mutungatiri urainuka na uniform ingi riu koguo mamihũthĩrĩte tũrarĩ na macindano ma folk tune kanitha ũmwe witũ ũrakĩmĩkĩra ũracoka ũrekĩra gacuka tondũ wa ũhoro wa folk tune nĩyo tũraciranire nayo na handũ-inĩ ha Palaces 21 twarĩ namba 5 na tũkĩigua wega andũ matiamenyanagia kũrĩa tũrutĩte uniform na tondũ tiameraga rĩu no nĩ monaga andũ athaka na andũ arũngarũ koguo tunasema mchungaji na watu wako mubarikiwe nacio angĩ merĩ ndĩgwĩkĩre wengĩ nĩ ũndũ wa hinya wa kũrathimwo koguo mũmũkĩre ngatho citũ nĩ ũndũ wa icio ciokire na timu ĩyo yokĩte na ndiĩ kana ya mũtungatĩri irũgamai timu ĩyo mwarehete mũtungatĩri andũ acio nĩ marehete mũtungatĩri mahũrĩre irũhĩ nao na nĩ matũkenirie mũno tondũ nĩ matũheire iheo na magĩtũma ngoro citũ ciagĩre he kĩmũrĩngĩti twarehirwo nĩ mũtungatĩri kĩega mũno kĩu kĩngĩ ndiramenya kũrĩa nyina waci kwatwarire tondũ atigire gũkĩhũthĩra mũthenya oro ũcio koguo mwathani akĩrĩ mwega na akĩrĩ wa goro mũtũrĩre-inĩ wanyu nĩ ũndũ wa gũtũhe iheo icio mwathani amũrathime tugeithie mwathani agocwo Bwana asifiwe. Ndo cia kũrũa mbara nĩ nyingĩ onayo mĩrũĩre thitairũ cia kũhũrana nĩ nyingĩ nĩcingana mabanga na ndotono kũrĩa andũ arĩa honoku acio matihũranaga na mwĩrĩ tũtirũaga na mwĩrĩ na thakame Cia nĩ atonyire thĩinĩ witũ agĩaka mwaka mwerũ wa kĩroho tũrũaga mbara iria cia kĩroho Mwathani arogocwo Bwana asifiwe tarora mũndũ ũcio ũngĩ no mũhe cimairũ tondũ nyamũ ĩyo gĩka cimairũ ti nyoneki Bwana asifiwe. Amen. Atetike. Tinyoneki. Ona niĩ rĩmwe ndimĩonaga maita maingĩ. Tondũ mũtungatĩri akoragwo harakati-inĩ ciake. Cia gũthiĩ kũrĩithia ndungata cia Ngai. Koguo rĩrĩa wona mũndũ ũcio ũngĩ, ũkamũgeithia na smile nene mũno. Na tugaga rĩrĩa wona mũndũ ũcio ũngĩ, ũkamenya nĩ Ngai weka atĩa. Niĩ kuma rĩrĩa njũkire gũkũ. Tondũ thaa ĩmwe na ndagĩka thaa ĩmwe tuma gũkũ. Kuma Gĩthweri. Kuma o Gĩthũngũ rĩu ningĩ tũwĩ Gĩkũyũ rĩu niĩ ndathimirwo ona nginya niĩ ndĩraigua ta ndeyongerera ningĩ ona nginya mwĩrĩ ũyũ ndaigua mwĩrĩ ũtawĩyongereire ningĩ rĩngĩ kuma kĩroko niĩ ndatira ndĩ mũtumia mũrathime ona ndĩraigua ndĩ mwongerereku ndiramenya nĩkĩ ngĩũka ngũigua ndĩ mũhũthũ rĩu ndaigua kiro ciakwa nĩ ciongererekeire nĩ tondũ wa gũkena Mwathani arogocwo mũtungatĩri wanyu
nĩ tũmwendete mũno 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 tondũ nĩ atũhoyagĩra na nĩ ahoete gwakwa ciama cikarika na niĩ nĩ nyonete Mwathani kũgerera mũtungatĩri wanyu tondũ Kamanda nĩ mũthuri wakwa. Amen. Na ndangĩkĩhota rĩmwe na kũhoera ĩthĩ toguo kana we mũthuri no ũhote gũthomithia mũtumia waku, no ũhote kũmũthomithia. Koguo rĩu nĩ njiguaga mũtungatĩri wanyu angenetie mũno tondũ nĩ arathimaga nyũmba yakwa na agatũhoera na bamĩrĩ yakwa na nĩ tuonete Mwathani na tuonete guoko kwa Ngai kũrĩ igũrũ rĩa mahoya marĩa mũtungatĩri atũhoyagĩra na nĩ tũiguaga wega kũrĩ kĩnyũthi kĩenjaga ĩthĩ to nginya mũndũ akĩenjwo. Rĩu ithuĩ mũtungatĩri nĩ atwenjaga twĩ na mũtungatĩri tondũ mũtungatĩri ndangĩhota kwĩyenja. Rĩu tũthiaga he Reverend Jane nĩgetha atwenje. Bwana asifiwe. Tũrĩ akenu mũno na kuma kũrĩa tumire ithuĩ tumire tũrĩ akenu na twaheo ngeithi citũ tũmũrehere nĩ mwaciamũkĩra. Na niĩ korwo Reverend Jane korwo maũndũ nĩ macenjanagio ingĩona mũndũ wa kũnjanjanĩria kũrĩa gwakwa andehe na mũciĩ ũcio wakwa njigio handũ nĩ ngĩũka ndukage wa gũkũ tondũ gũkũ ingĩikara ndingĩkarĩa nĩ tondũ wa gũtũra ndĩ mũkenu. Kana mwĩciragia mũndũ akenaga nĩ tondũ wa kũrĩa. Ni Roho wa Mwathani nĩ akoretwo arĩ na inyuĩ na rĩrĩa ngũmuona ũguo nĩ ndĩraigua wega. Good to see you. Na mũgĩe na ihinda rĩega rĩa mwaka mwerũ mwega na mũrĩa thigũkũ wega na mũkĩrĩa thigũkũ manye kana ũcio ũngĩ nĩ mũhinyĩrĩrĩku mũno hinda ngĩona kamũtu ga kũrĩa mĩgate wĩtĩkĩre wĩke atĩa wĩtĩkĩre mũhe na kana ona cieni iria twĩ nacio gũkũ hinyĩrĩrĩku ndũkarĩe thigũkũ wĩ wika wĩtombotherere wĩtĩkĩre kũgaĩra ũcio ũngĩ na Ngai amũrathime. Sana nayo. Thank you, God bless you. Twĩna ageni angĩ matarĩ mathoma kanitha ũyũ na me gũkũ ũmũthĩ. Wĩ gũkũ na wĩ mũgeni ndũrĩ wathoma gũkũ nĩrĩo rĩa mbere. Thank you so much. Onawe Mrs. Reverend urugame na Reverend urugame na acio angĩ rekei tũmũkaribishe. Tondũ no tũgũcioya immediately after this. Hena kĩrathi gĩakwa gĩa China wa Chinese mwĩ gũkũ wa Chinese meja nĩ megũka. Koguo just before tũheanĩte tithe Tony kuja on behalf of ageni acio angĩ ũtũgeithie. Kanitha mũrĩega Mwathani agocwo. Njĩtĩkĩria ndĩmwĩre Merry Christmas mbere ĩkinyĩte. Merry Christmas. Nĩ yambĩtie mũtungatĩri athuri a kanitha leaders othe departments na andũ agoro mũno andũ a kanitha mũrĩega. Ndĩrenda kũmwĩra ndĩ mũrata wa kanitha ĩno na makĩria mũno mũtungatĩri wanyu. Twamenyanire tene mũno twĩna over 10 years na njuge kĩrĩa gĩothe ndĩaga nĩ kuma gwĩ kanitha. Maũndũ marĩa mothe njĩkaga kũmenyeka kũrĩa menyekete nĩ kanitha. Ugai amen. Rĩu ndakĩrathimwo rĩ tuonana na mũrata wakwa rĩ ndĩ mwarimũ thomithagia maũndũ ma leadership. Currently ndĩraruta na university ta ithatũ, Strathmore University, the University of Nairobi na KU. Ithe mũteigua Ngai nĩ andathimĩte. Njoke ndĩmwĩre thiri ndambirie na Sunday school ya St James Cathedral na Ngai nĩ atũrathimĩte nginya na family yakwa. Mwarimũ wakwa nĩwe wandĩkaga, nĩ ũmwe wa andũ arĩa mandĩkaga Bible. Mũhũrĩre makobi.
indo ici nĩo mandĩkaga ndakĩgĩa na indo ndaiga ndehere Sunday school itũ tuma nao kuma rũcinĩ haha hena ũtungata wa goro mũno kũmenyana na Jesũ indo ici nĩ ikũmũkinyĩra mĩciĩ-inĩ homework maheo homework mũgeka nao maũndũ mũgacora mũkagemia mũgeka puzzles mũgatuĩka andũ maramenya ũhoro wa Ngai na njĩra ya magegania ithuĩ gũtirĩ ũndũ mwega rĩu niĩ ngũgĩũkĩte kũrĩanĩra thigũkũ na inyuĩ ndĩmona ndinariganĩrwo nĩ Sunday school na gũkĩmũgeithia ndakena mũno. Thank you. Nĩ twamũkĩra indo ici thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe witũ Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na Ngai arokũrathima tũni na kwararamagirie mĩhaka na kũheage mawĩra maingĩ nĩgetha ũtũre ũtungatĩte Mwathani. God bless you so much. Asante. Chinese twĩna China wĩ gũkũ rekei tũmakaribishe nĩgetha rĩu ciana ici tondũ ndikwenda marege hĩndĩ ĩngĩ gũka ndamerire maikare nginya Gĩkũyũ gĩkinye nĩgetha tũmarelease macoke mainũke. Karibuni tũmahũrĩre irũhĩ magĩũka. Rĩrĩa twarĩrĩire ũhoro ũyũ andũ maregister aingĩ ta 24 kwoguo ti othe me haha he amwe maremirwo nĩ gũka na no tũretia more registration na no tũrauga kuma rũciũ ũngĩũka no ũkũ enroll tondũ program ĩno ĩgũthiĩ na mbere every holiday na kwoguo ndĩrenda kũmahe 2 minutes matũgeithie Gĩcaina na tũkoretwo na mwarimũ ũyũ Janet nĩwe Jennifer nĩwe ũkoretwo akĩmaruta 3 days only Wednesday, Thursday, Friday na from tomorrow Monday twĩna mwarimũ Beth nĩwe gũkorwo agĩtũruta kwoguo thank you. Thank you Reverend. Nĩ kamweke gaka tũthomete thikũ ithatũ na nĩ tweruta kaũndũ kanini this morning nĩ tũkwĩina tũkĩmũwish Merry Christmas. Okay? Praise God Church. Hebu tufurahieni aki. Asanteni watoto wangu, we can start eh? Haya, nani anashika hii ama ni teacher? Oh, okay. So let's sing. This is a Merry Christmas for you. We wish you. Well, let's go. Ni shanka kwela, womenju ni shanka kwela, womenju ni shanka kwela, jun sing yang kwela. You can join us. Womenjuni shanka kwaila, womenjuni shanka kwaila, womenjuni shanka kwaila, jun siniang kwaila. Okay, we are number 1 to 20, 0 to 20, okay? Okay, let's start. 1 to go. Asante uliotipa Joshi, she are, she san, she si, she u, she liu, she ti, she pa, she jiu, shi. Igwa Gĩcaina gĩgũkũ nĩ muona twende twena gũthiĩ na mbere rĩu tũrerirwo atĩrĩ nĩ director tondũ tũrarĩ nake Friday arĩ gũkũ twarĩ na nene ndaragia Gĩthũngũ nginya ngarigwo nĩ ũrĩa twĩna wa mũcerũ na wa Kĩrobi gũkũ tondũ rĩu na ithuĩ tũrarĩrio Gĩcaina Jeni twarĩ nake kũratuĩka mũndũ ũrenda gũthoma to ciana ona kuma 11 gũthiĩ na igũrũ ona wakorwo wĩna mĩaka igana nĩ ũgũthomithio Gĩcaina na nĩ ũkũnyita ona no ũthiĩ harĩa gũgĩakwo nĩ Caina kana magĩka marĩa mangĩ no marĩrie Gĩcaina na makũhe wĩra kwoguo rĩ kuma rũciũ tũthiĩ na mbere gwĩka atĩa gũthiĩ na mbere na kĩrathi tũhũrĩre aya rũhĩ ta eke wĩigue matũgeithie ngeithi cia kĩroko tũrageithania atĩa
hwainĩ. Wow. Tũngiuga tũngĩenda kũgeithania thaa ici tũranie halũ. Nĩ mwaiguai twĩna caina gũkũ? Ta thiĩi mũikare thĩ tondũ gĩcaina kĩrĩa menakĩo rĩu nĩ kĩingĩ matingĩnina haha. Thiĩi mũikare thĩ mahũrĩre irũĩ. Rũĩ rũnene. Thank you. They want to sing. Nĩ maregeire haha. Kĩinei sekondi igĩrĩ. Okay, rũrũ nĩ rwĩmbo rwa kũgeithania, arabu tũmwĩre kwaheri. Okay. Ni hao ma. Wo heng hao, wo heng kwai la. Xie xie ni ni na. Xie ni na. Zai jian. Ndĩraigua gũtheka tondũ tũgĩcirania maũndũ maya tũtiĩciragia nĩ magakinyanĩra. Praise the Lord. Ngai nĩ mwega. Beth, fanya hivi. Huyu ndiye mwalimu wetu nao from Monday kuendelea, kwa sababu Janet anaenda kutembea Mombasa alafu tena akuje. Tuendelee. God bless you so much. Rĩu tũrũgame na igũrũ kwaya mũtũinithie gĩkeno kĩnene matũrehe tithe, na tũkũrehe tithe hamwe na mĩhothi. Arĩa mararehe mĩhothi tithe megũka nginya haha, na arĩa mararuta mĩhothi mekĩre mĩhothi yao hau. Koguo tũrũgame na igũrũ ithuothe wĩ gĩkeno kĩnene ma na rwĩmbo rũngĩ rwa Christmas nginya tũrĩkie. Wĩ gĩkeno kĩnene ma Jesũ nyokire thĩ, andũ othe nĩ maine, mamũhe ngoro ciao, mamũhe ngoro ciao, mamũhe ngoro ciao orĩ. Wĩ gĩkeno kĩnene ma Jesũ nyatũrĩtie, ũthamaki wa shaitani, ũthamaki wa shaitani, na nĩ ũgateo nĩwe, na nĩ ũgateo nĩwe, na nĩ ũgateo nĩwe
Mukorine Mosiare Ne utuko Tokiretwa Araika Mahakina Kumote Gaya Ohoreri Orogyo Kure Ando Ode Kristone Mokubi Mukorine Mosiare Ihinda-inĩ rĩa goro mũno Ngai mwega na mũthingu, rĩrĩa mũthamaki tũcerekeaga gũciarwo gwaku na gũka gwaku, na we nĩwe mũtũrio mũthamaki kana kĩambĩrĩria kĩa ũhonokio mũthamaki na wega witũ. Ndungata ciaku Mwathani nĩmokĩte nĩgetha mũthamaki wa matu-inĩ ũmarathime ihinda rĩrĩ marehete gĩcunjĩ gĩa 10 guoko-inĩ gwaku Ngai, na ihinda rĩrĩ marehete mĩhothi yao Jesũ witũ wa igũrũ ũrwamũkĩra Ngai ithe witũ ũhoro wa mahoya maya, ona wĩtĩkĩre kwamũkĩra mũtararĩko mwega Ngai wa matu-inĩ wa wĩrutĩri wa ndungata ciaku, na nĩgetha mũthamaki wa matu-inĩ gũkorwo ho gwaku Ngai gũgathamakaga hamwe nao hĩndĩ ciothe, na gũkorwo ho gwaku Ngai gũgathamakaga thĩinĩ wa bamĩrĩ ciao na andũ ao, na mawĩra ma moko ma mũthamaki makĩgĩaga na ũtheremu, naguo umithio mũthamaki ũkamakenagia, naguo ũtukũ na mũthenya ũmenyereri waku mũthamaki na ũgitĩri gakorwo igũrũ rĩao. Yũkia ngumo na ũgoci Ngai nĩ ũndũ nĩ ciaku. Nĩ wega Jehova mũthamaki tũkĩmaneana tũkĩgongona-inĩ gĩkĩ tũrĩ na Reverend Jane mũthamaki wa matu-inĩ mũrĩithi na mũikaria wao, na nĩgetha rĩrĩa rĩothe mũthamaki wa matu-inĩ magwĩta na rĩrĩa magũkaĩra kĩgongona gĩkĩ maragĩrĩria Jesũ witũ wa matu-inĩ, ona mũthamaki magitagĩrwo nĩ ũndũ wa hinya wakĩo kĩũmbe, nĩ ũndũ wake Kristo Mwathani witũ. Twasema asante, twasema asante, ewe Mungu wangu. Bwana asifiwe. Rĩu ndĩrenda kũheana matokeo. Matokeo nĩmo ndĩrenda kũheana. Na unajua gũkũ kwĩ andũ megũcerekea. Na nĩngũria secretary wa kanitha athondekere ballots. Ballots ithano 1 2 3 4 5. Nĩgetha wona twarĩkia kũheana matokeo maya tũcoke tuoe ballots cia next year nĩgetha tũkamenya nĩa magakorwo makambĩrĩria, nĩa magakorwo akerĩ, nĩa magakorwo agatatũ, na twakinya January nĩguo tũkamwĩra namba 1 megũkorwo mweri mũna hana, namba 2 megũkorwo mweri mũna hana, ũguo no ballot tũkũmenya ũmũthĩ. Praise the Lord. Ndakũhe gĩkombe gĩaku, twamũhe gĩkombe. Gĩkombe kĩu no mũcelebrate nakĩo, mũikare nakĩo, ona mũthenya wanyu wa gũcelebrate kũnyuanĩra cai na party na keki na nyama na kĩ, mũkorwo nakĩo mũkĩigĩte harĩa mbere ikĩmuonagia namba yanyu. Mũcoke yakinya January mũndehere, tondũ niĩ nĩ ngamũigĩra. Ndĩmũigĩre harĩa ngũmũigĩra, mwoka kũnjerera nĩ mũrĩonaga namba yanyu harĩa ĩrĩ. Kwoguo rĩu matokeo mahana ũũ, na nĩ ndeheririe mbeca ciakwa cia ageni akwa arĩa niĩ ndacaririe, tondũ niĩ ndiacaragĩria zone ageni, na PCC yakwa na development nĩ ndamatuĩrĩire na ndiatuagĩra zone. Zone ndaciĩrire ikauma harĩa nja igethondekera kĩrĩa mbeca ciao. Kwoguo kĩrĩa ndĩretĩra zone nĩ kĩrĩa inyuĩ nĩ thithino yanyu. Nyambĩrĩrie na arĩa me number 5. Na nĩ mageretie mũno aya, tondũ makoragwo andũ anini mũno. Kwoguo nĩ marabatara maũrĩrwo rũhĩ rũnene mũno,
na mahotire kurogota 110 na ciringi 200 na ni overseas. Ikombe kĩanyu overseas bisa wege horo nĩ njega ũkahaha nĩgetha presentation koguo ũthiĩ hau mbica wehũrwo wa gĩkombe kĩanyu hũrĩrai overseas rũhĩ rwega. Wow, thank you. Andũ arĩa mokĩte number 4 aya nao nĩ mageretie mũno nĩ ndonaga ũrĩa merutanagĩria harĩa nja makĩaranĩria makĩheanaga mikakati na mahotire kũrogota 368 na ciringi 400 na ĩno nĩ zone ĩtagwo Gathangari. Nĩ ũrĩro rũhĩ Gathangari number 4 moke manyite gĩkombe kĩao na mũngĩũka na secretary haha rĩ wĩra ũcio nĩ wĩra mwega mũrutĩte. Gathangari gũtirĩ thangari nĩ mbeca kũrĩ githĩ ndwona ũrĩa marutĩte. Ĩni. Thank you so much. Andũ arĩa marũmĩrĩire Gathangari na me igũrũ rĩao hanini mũno gwĩciria Gathangari nĩ mendaga kũmanyita haha ndira marutĩte 388 na ciringi 900 nao nĩo moete gĩkombe number 3 na acio metagwo Rorie. Nĩ mahũrĩrwo rũhĩ rwega mũno. Rorie, karibu sana. Ngai akũrathime mũno chair lady na group ĩyo yanyu gũcaria mbeca icio nĩ mbeca nyingĩ. Mahũrĩre irũhĩ. Thank you. Andũ arĩa rĩu nao maroya number 2 gĩtuoe gĩkombe kĩao kĩ haha. Aya nao nĩ marageririe mũno tondũ marogotete mbeca 414 na 270 shillings. Nayo ĩno nĩ zone ĩtagwo Gĩtuamba. Gĩtuamba. Mahũrĩrwo rũhĩ rwega mũno nĩ kwa number 2. Thank you. Gĩkombe kĩao nĩ kĩu nĩ kĩnene. Wow, great. Tũrogire tũithĩre. Haha
Grupu ĩrĩa ĩgũkorwo na pate yayo mena mbeca iria nyingĩ mũno nĩ aya na megũkorwo na 30,000. Koguo icio nĩcio magakorwo kũrĩa pate. God bless you. Ikarai thĩ rĩu Gĩtuamba, gĩkombe nĩ kĩanyu. Ti Gĩtuamba nĩ Njatha-inĩ. God bless you so. God bless you so much. God bless you so much. Ngatho citũ cia family Thanksgiving tũgũciheana thutha wa mahunjio tondũ nĩguo tũgũka tũkĩmũhoyagĩra na tũkĩmũhakaga maguta. After the preaching nĩguo tũkũruta ngatho cia family. No thaa ici nĩ andũ arĩa mena birthday na anniversary kindly no mũke haha nĩgetha tũmũhoere birthday and anniversary. Kwĩna andũ ta acio? Okay. Nĩ birthday? Yeah. To you, happy birthday to you, happy birthday. Tunashukuru sababu ya happy birthday na maisha yataendelea sambamba. Hiyo wakati mwingine Mungu ataendelea kutupa. Ngai mwene hinya wothe nĩ twakira kimoko-inĩ maku. Tũgĩkenerera mũthamaki na gũtũgĩcelebrate ũhoro ũyũ wa birthday ya ndungata ciaku hamwe na family yao. Tukiuga Mwathani wĩ mwega, wĩ mwagĩrĩru. Nĩ ũmahĩtũkĩtie mahinda mũthamaki matiganĩte. Nogakorwo twaranĩte hamwe nao na gũgakinya hĩndĩ mũthamaki ya gũkwĩra nĩ wega na kwambĩra rĩrĩtwa rĩaku. Kĩiyũkie ngumo na ũgoci Ngai tondũ nĩ ciaku. Nao mũthamaki ũmagitĩre na aya marakona Jesũ witũ wa matu-inĩ ũmakũrie wega. No thiĩ mũthamaki wa matu-inĩ ũkĩmaheaga ũũgĩ waku no ũkĩmagitagĩra na ũgitĩri waku. Naguo mũthamaki ũhotani makagĩaga naguo hĩndĩ ciothe. Twamahoera mũthamaki kũirigĩrwo nĩ wega waku Ngai. Twamahoera kũhotana thĩinĩ wa program ciao. Twamahoera thĩinĩ mũthamaki wa gũtoria thĩinĩ wa situation ciao na wambararagia na ũgatĩo. Makiugaga mũthamaki we ũrĩ Ngai wao na ũrĩ igũrũ kũigaga nĩ ciana ciaku. Nĩ ũndũ wa Kristo Mwathani witũ. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday dear Christians. Happy birthday to you. Gũkoretwo ndariganĩrwo na nĩkĩo leaders me haha. Machairman matengere ihenya moe these ballots. No tukathuke ũguo ndukae kũicĩra. Chairman saw their zone ukai na ihenya. So ni ya mbere nĩ ndĩrerĩgĩrĩra igakorwo cia mbere igĩrĩ igakorwo ci April, cia kerĩ igĩrĩ ikorwo ci May na ya gatatũ ikorwo ĩ June. Tũthomere ini tũrenda kũmenya. No aya number 1. Number 1. No wa mũcero. Number 1. Mũthiĩ mwĩharĩrie. Koguo nĩ Rũriĩ number 1. Number 2. Gathangari number 2. Okay, thank you. Number 3. Njatha-inĩ number 3. Number 4 Gĩtuamba. Wewe. Okay. Thank you so much. Rĩu kahinda gaka before njĩtĩte secretary nĩgetha tũthomere matangatho. Nĩ kwenda kũgweta njuge tũrorete Christmas. Na nĩ tũĩ atĩ Christmas nĩ mweri 25 na gũgakorwo Monday. Na Sunday no yũkĩte nĩ mweri 24. Na mweri 24 mweri wa thigũkũ
ikoragwo niyo yetagwo Christmas Eve. Na kungikorwo ni uracerehekea thiguku na ndureka maundu maria wi mukristiano wagiriirwo ni gwika tondu ni kwamukira Kristo we to niguo watwikire mukristiano. Ti kuria nguku na cabaci na ni njega na nyama, no ni wega kurora muno gutia muthenya ucio wa gu celebrate the coming of Jesus. Riu it is very awkward because Christmas Eve this year is on a Sunday. Na nĩ tũgakorwo kanitha. No rĩu gũkorwo nĩ Sunday na nĩ tũgakorwo kanitha rĩ, ti kuo kuga atĩ hwaĩ-inĩ tũtigũ celebrate hamwe na arĩithi na gĩtutu kĩa araika na githĩ mũtiramenya ũhoro ũcio. Koguo hwaĩ-inĩ wa Sunday mweri 24 nĩ tũgoka kĩrĩa tũgeta Christmas carols. Tũke gũkũ 5:30 nginya 7, 1.5 hour tuine, gũtirĩ kũhunjia, ni kuina Christmas carol. Aria mena ithako he amwe njirite mathondeke ithako ya guciarwo kwa Jesu, hena angĩ mena hihi una memory verse, ona ngo ni rwimbo rwa nginihia ruria rwa kiria rwa folk song ni rukaino taheruo nyendete muno. Yesu ne mociare haya Jesu ne mocia ni ngaina muthenya ucio ni ngarikia muthenya ucio. Koguo Sunday twiharirie, please tutikabange maundu Sunday hwaini, tukabanga tukorwo guku kanitha-ini for Christmas carols, nigetha tucoke tuinuke thaa imwe tuthie riu tukaruge cabaci na tuthinje nguku na nyama ciothe tuthinje utuku. Muthenya ucio ti wa gukoma, nigetha rucini ningi tuke guku tubatithie ciana, tugie na ibada, tugie na giathi, tweka uguo riu tuthie tukarie. Ni mwana mubango riu ni ucio, tuke carols, tuthie tugathinje, tucoke tuge tubatithanie na tugie giathi, tukenerere uhoro ucio, tucoke tuthie tukarie. That is the procedure. Tucoke na ni ngumuthaitha, ni ndirathondekire calendars icio ri ni njikirite zone ciothe na kanitha uyu witu, na ni ya next year 2024. Na calendar iyo ndehera calendar mwe people, calendar iyo ni ithuĩ twikiritwo hau na ni itu, na ni agututeithia tucurie gwitu nyumba, tuonage kanitha witu na aria tuthomaga nao na aria tukona zone nao uguo kanitha mucii gwitu, na tukona tariki, tugekira tariki hau. No ni ndirenda calendar ino tumihuthire na njira ya gukorwo mbeca iria tukuruta cia Thanksgiving twaugire turenda kugura kamera, na no ndirenda tuongerere microphone to ni tukorwo na thina muingi wa microphones haha. Koguo calendar ino, mbeca iria ukugura calendar ino, we ndugatue ni biashara twinayo, we tatua ni kuga wauga atiriri ni nda support wira wa Ngai wa kugura projector na microphones na ciringi 500. Ni mwanyita ndeto icio na ciringi icio 500 na ni ciambitie kugurwo he mundu uragurire na arekia mbeca ciake pay bill, arauga ona nie ni nda support wira ucio. Ha hena kanitha mutungatiri wanyu guku thiini mwaguuria, kwina maratathi maya manene kuu thiini na ni mukuona. Koguo ri atongoria zone ukai haha, o mundu oe bunch yake, ukarehe bunch icio ciothe haha. Ndui nikio tukoragwo turi atongoria, koguo o zone ndimigaire ciayo. Koguo gukorwo ngira mutongoria ucio undehere mbeca cia kari, mutiuke haha na mungire haha na people ateithagio, agateithio to tariu ndirona no egucoka kuria room ringi. Okay, ino ni zone ya manengere marugame haha to ni tugucihoera, iyo ni ya haha. Okay, icio ingi ni irehwo please, o mundu ni oe bunch yake na rugame haha to ni tugucihoera. Twasema asa Baba, twasema asante Baba, twasema asante. Rugama na sioha ozo ni ahe wene weheto ciaku atire mundu ungi urateithia people. Oh no wewe na ciaku 1 2
2, 3, 4. Okay. Ino nĩ zone ĩrĩkũ? Nengera wa mũcero. Nengera wa mũcero. Ciothe nĩ ciganaine. Nĩ ciganaine. No overseas mena nini. Okay, thank you. Reke tũhoe nĩ ũndũ wa karenda ici. Ngai mwene hinya wothe, tũgũcokeria ngatho nĩ ũndũ ũtwĩtĩte Mwathani thĩinĩ wa wĩra waku nĩgetha tũgũtungatagĩre hĩndĩ ciothe. Na ugaga wĩra waku nĩ mũingĩ ndũrĩ na aruti. Na ithuĩ Mwathani nĩwe wĩtĩte twĩ gũkũ kanitha ũyũ wa St. John's tũtungate wĩra ũrĩa wĩkuo. Na rĩu karenda ici Mwathani tũthutĩte. Ũndũ wa mbere twahoya atĩ rĩrĩa tũgũciona tũcurĩtie gwitũ mĩciĩ, tũkaririkana ũrĩa wĩ Ngai mwega. Tũkona ũrĩa Mwathani ũtũcagũrĩte na ũgatũtũma mũgũnda-inĩ waku, tũgagũkũgocaga na tũgakumagia rĩtwa rĩaku hĩndĩ ciothe. Na ũgatũteithia gũikara twĩ na gĩkeno rĩrĩa tũragũtungatĩra. Na rĩu Mwathani karenda ici tũgĩcigũra, tũkĩruta mbeca icio nacio. Mwathani ti biacara. Nĩ twahoya ũrathime kĩrĩa tũkũruta gĩothe ciringi 500 tũkĩgũra karenda ĩno, nĩgetha ciatonya wĩra-inĩ waku. Maũndũ marĩa igwĩka Ngai igĩthiĩ kũgũra kamera ĩyo na igĩkĩgũra microphone ĩyo, Mwathani wĩra ũcio ũtũme rĩtwa rĩaku rĩthiĩ na mbere kũgocwo na gwĩkĩrĩrwo. Na arĩa Mwathani matuonaga kũraihu na kũndũ kũingĩ, Mwathani matuona makerirĩria gũkwenda na gũgũtũrĩra. Na koguo twahoya tũtikage mbeca icio no tũcione, ũtũhe nĩ tondũ we nĩwe mũheani. Na twahoya ũguo na twarathimithia karenda ici thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe witũ, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen. Amen. Ikare thĩ. Karibu. Mũrĩega kanitha, Mwathani agocwo. Nĩ ngũmũhe maũndũ marĩa tũrĩ namo mũthenya wa ũmũthĩ, na nĩ tondũ wa ageni njĩtagwo Grace wa Thairũ. Services cia next week cihana ta ũũ: 1 hour with God nĩ gakorwo kuo Tuesday thaa 1 nginya thaa 2. Senior citizen magathoma Wednesday kwambĩrĩria thaa 4 cia rũcinĩ. Mothers Union nĩ tũgakorwo na fellowship ya dinner kũrĩa Kĩbĩcĩkũ thaa 4 cia rũcinĩ mũthenya wa Wednesday. Thaa 4 ti thaa 8, atumia mũnote hau thaa 4 cia rũcinĩ. Nĩ ndamũgeithia na ngeithi cia wendo wa Mwathani. Mwĩmuto Windows nĩ marerwo maramenyithio kũrĩ na mũcemanio kũrĩa Church Hall mũthenya wa Thursday kwambĩrĩria thaa 4 cia rũcinĩ, na mũkorio tafadhali mũgakinya thaa icio thaa 4 nĩ wa Thairũ. Nĩ tũkũmũririkania kĩbatithio kĩa infants kana ciana nini December 25 mũthenya wa Christmas mwaka ũyũ tũrĩ. Nake Maina wa Jojo niwe kama chairman nĩ aratũmenyithia ena komiti ya ũhiki wake ũmũthĩ thaa 8 na agatũnyita ũgeni ithuothe. Amũkĩra ingeithi cia wendo wa Mwathani handũ-inĩ ha family ya Richard Ngũgĩ Kũng'ũ na organizing committee. Nĩ tũkwenda gũcokia ngatho mũno nĩ tondũ wa gũtũnyitĩrĩra na indo cianyu na mahoya rĩrĩa tũrorĩirwo nĩ mami witũ Jane Jango Ngũgĩ, na wendo ũcio mũratuonirie nĩ ũratũkenirie. Ngai atuĩke wa kũmũrathima. Handũ-inĩ ha family ĩyo nĩ Kĩmani Kagina. Family ya Damaris Nyokabi Kaigai nĩ ĩramũcokeria ngatho mũno nĩ ũrĩa mũranyitanĩire nao ihinda rĩrĩa rĩrarĩ rĩa kĩeha rĩa gũtigwo nĩ mwana wao Wilson Kaigai Nyokabi. Ngatho nyingĩ kũrĩ mũtungatĩri Reverend Jane Njoroge nĩ gwĩtĩkĩra kũrutĩra Kaigai igongona kanitha-inĩ. Ngatho ingĩ kũrĩ ikundi ciothe cia St. John's Mwĩmuto nĩ ũndũ wa mahoya na iheo cia mĩhuko yanyu. Ngai wa muoyo aromũrathima. Handũ-inĩ ha family ĩyo nĩ Reverend Edith wa Jojo. Nĩ maũndũ marĩa tuma namo. God bless you. Thank you. Kwaya rĩu mũtũhe rwĩmbo nĩgetha twamũkĩre kiugo kĩa Ngai tũrũgame ithuothe.
na igũrũ nĩgetha twamũkĩre kiugo kĩa Ngai tuheo rwĩmbo. Hĩndĩ ĩrĩa ngumo njega yarehirwo nĩ arĩithi a mbũri mambire kwĩrwo ũtukũ gatagatĩ nĩmamĩiguire makĩraria mayũ mao werũ-inĩ. Noel, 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 Kristo nĩ mũku kwa Israeli. Na nĩ kwarĩ njata ĩmwe, njata nene, na nĩyamũrĩkĩte bũrũri wothe. Yatereire itherero kũraya oma, na mũthenya na ũtukũ no mamĩonaga. Noel, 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 Kristo nĩ mũku kwa Israeli. Na athuri atatũ marĩ ũũgĩ mũno rĩrĩa monire njata akiuma kwao, makĩmĩrũmĩrĩra ĩmatongoretie atĩ nĩgwĩka monie mũthamaki. Noel, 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 Kristo nĩ mũku kwa Israeli. Rĩu nĩrĩo na nĩruo rwĩmbo rwitũ Ngai rwa atĩ Mwathani nĩ ũciarĩtwo na nĩ ũgũciarwo, na makĩria ma maũndũ mothe nĩ waciarirwo ngoro-inĩ citũ na ũgĩtuĩka kĩambĩrĩria kĩa ũteithio witũ, ũgĩtuĩka mũhonokia mũthamaki na ũgĩkuua mehia maitũ mothe, nĩgetha ithuĩ mũthamaki hamwe na arĩa mataranagĩrio kũheo muoyo na arĩa magayagĩrwo gĩkeno gĩa gũtũũra, Mwathani tũkĩingĩra thĩinĩ wa mũbango waku. Mĩaraho ya ũmũthĩ nĩ twanyiha mũno ta thanda ya ũgĩmbĩ Ngai, nĩgetha mũthamaki wĩtĩkĩre ithe witũ kũreka tũigue ũrĩa ũkwenda. Nĩ wega Ngai nĩ tondũ wa kwambanĩrĩria hamwe na ithuĩ mwaka ũyũ wa 2023, rĩrĩa mũthamaki twarũgaga mwaka 2022 twakwĩrire twakinya Januari Mwathani twarana na ithuĩ. Na rĩu Ngai ũkoretwo wĩ mũhogeku na mũrata witũ wa hakuhĩ, ona akorwo mũthamaki wa matu nĩ gũkoretwo na irĩma ona mĩikũrũko, Ngai wa matu nĩ ũkĩranĩtie na ithuĩ maũndũ-inĩ mothe. Na rĩu mũthenya wa ũmũthĩ Ngai nĩ tũroiga wĩ mwega, nĩ tũkuonete na ikĩro nyingĩ Ngai, nĩ tũragũtambũra na nĩ tũrakũgoca. Ona rĩu mũthenya wa mũthamaki ũtũhete wa bamĩrĩ gũka gũkwĩra nĩ wega, gũka gũgũcokeria ngatho, tũtikwenda kuoya kanya gaka ũguo, na tũkwenda gũtĩa rĩtwa rĩaku na kũrĩambararia nĩ ũndũ wake Kristo Mwathani witũ. Ikarai thĩ. Bwana asifiwe. Njĩkai ũguo na guoko tondũ tũkĩrĩ na moko. Mwathani arogocwo. Nĩ ndamũgeithia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Bwana asifiwe. Mũtungatĩri witũ wa parish ĩno Reverend Jane, nĩ ngwenda kuoya kanya gaka wa mbere njokie ngatho kũrĩ we nĩ gwĩtĩkĩra njũke ngayane kiugo kĩa Ngai na andũ aya yaku na parish ĩno yaku na pulpit ĩno yaku, na gatagatĩ ga gũtũũria ũtungata na ngwatanĩro ĩrĩa twagĩire na kanitha ũyũ. Rĩu njũkĩte rita rĩa kerĩ nĩ ngũigua ũhoro ũcio wĩ wa goro mũno, njũkĩte gũtungata. Ndĩ mwega, rĩtwa rĩakwa njĩtagwo Danieli Kamande, na Kristo wa Ngai nĩ Mwathani na mũhonokia wa ngoro yakwa. Ndĩratungata kũrĩa ndaũcĩ ya Thĩka, parish wĩtagwo Waithanga. Nĩ ndĩragoca Ngai tondũ mũtungatĩri wanyu nĩ anjereire maita merĩ, mũthenya ũrĩa warĩ wakwa wa Kalanji Day na mũthenya ũrĩa okĩte nĩ tondũ wa ũhoro wa Thanksgiving yakwa. Nĩ kũrĩ na maciaro toguo tũkwaragia na my wife kana mama Shiko atĩ nĩ akoretwo arĩ kĩrathimo. Rĩrĩa twamenyanire nake ndonire ũtungata mũingĩ mũno na iheo nyingĩ mũno.
iria ciĩ thĩinĩ wake. Koguo rĩrĩa ndakĩraga mabonde na mirima njũkĩte ndaũci cia Mount Kenya South nĩgetha ndĩmwĩte oke akahoe gwitũ, nĩ ndamenyaga nĩ mũrathime, na rĩrĩa ahoire na akĩgana Thanksgiving gwitũ, anake a Kwere nĩ magĩire wĩra wa kũruta na makĩandĩkwo. Kwandĩkwo no anga arĩ ũguo? Mũndũ andĩkĩtwo supervisor rĩ, no anga arĩ ũru? Andĩkirwo supervisor direct. Hũrĩrai Jesũ rũhĩ. Ngandewe ngĩandĩkirwo nĩ Kakuzi Limit, nĩ Kakuzi. Kakuzi nĩ company ya nakũrĩa gwitũ na wĩra wa plumber, na onake nĩ andĩkirwo. Na nĩ njiguaga wega, tondũ nĩ njiguaga ndandi kũhana atĩa. Ũkaigua mũndũ ũcio nĩ mwega tondũ nĩ mwandĩke. Thank you for the good work mchungaji. Na rĩrĩa ũkĩte Clergy Day nĩ ndagweta nĩ matũceire na atumia acio, na Mwathani amũrathime nĩ gũtũcerera na gũtũhe iheo na gũtũma ngoro citũ cikene. Bwana apewe sifa. Rĩrĩa Mwathani aharagĩrĩria nĩgetha njũke na tũkĩrĩkana na mũtungatĩri nĩ ngũka mũthenya wa ũmũthĩ, na nĩgetha tũgĩe na ũhoro wa gũcokeria Ngai ngatho ta family members, twĩre Mwathani nĩ wega. Kũrĩ mũndũ ũngĩũria mathomo marĩa mathomirwo kana hihi nĩ marĩ na ũhoro wa item ya gũcokeria Ngai ngatho. No Ngai andeithirie gũkorwo na mathomo maya merĩ, Joshua chapter 1 verses 1 kinya 9. Nĩ mathomo tũmenyerete gũthoma na gwĩthomera. No rĩrĩ, nĩ kũrĩ maũndũ Mwathani andirikanagia me thĩinĩ wa mathomo maya. Ũndũ ũmwe nĩ andirikanagia ũrĩa arĩ na andũ a Isiraeli na akĩhũthĩra Musa, na Musa agĩkinya hĩndĩ agĩkua, agĩcoka agĩĩta Joshua akĩmwĩra ũkĩra nĩgetha ũtongorie andũ aya ũmaroretie bũrũri wa Kanani. Na akĩmwĩra atĩrĩrĩ, ũmenye ndungata yakwa nĩ ĩkuĩte Musa. Koguo endaga Joshua amenye atĩrĩrĩ, gũtirĩ mũndũ ũngĩroka kũmũteithia, nĩwe ũratongoria andũ aya. Akĩheo responsibility ya kũmatongoria. Ngai agĩtĩkĩra kwĩonania mũtũrĩre-inĩ wa Joshua na akĩhũthĩra iheo ciake o ũrĩa ahotire gũcihũthĩra. Thimũ yakwa mĩaraho ya ũmũthĩ nĩ atĩrĩrĩ, we hamwe na niĩ rĩ, nĩ twĩharĩirie kũhũthĩka. We hamwe na niĩ rĩ, nĩ twĩharĩirie gũtungata. We hamwe na niĩ rĩ, tondũ kũrĩ mũrigo tũigĩrĩirwo rĩ, tũkaigĩrĩrwo mũrigo wa family, tũkaigĩrĩrwo mũrigo wa ũtungata, tũkaigĩrĩrwo mũrigo wa arata, tũkaigĩrĩrwo mũrigo wa itũũra, tũkaigĩrĩrwo mũrigo wa Shalom Group ta icio ciroya iheo ciao haha. Nĩ twĩharĩirie kũhũthĩka. Na rĩrĩa Joshua ikaraga eciria ũrĩa andũ marĩ aritũ, Ngai akona ngoro yake thĩinĩ, akona nĩ araigua guoya, akamwĩra we tiga gwĩtigĩra, gĩtakũgĩa na kĩ na hinya, tondũ ndĩ hamwe nawe. Naye andũ akinyire akĩmwacua, akĩmwĩra kũrĩa guothe ũgathiĩ, gũtirĩ hĩndĩ ngakũrekia, ndĩkoragwo ndĩ hamwe nawe. Nĩ rũgendo rũigana atĩa Mwathani atwaranĩte na ithuĩ? Nĩ maũndũ maigana atĩa Ngai atwĩkĩire? Nĩ ikĩro cigana atĩa Ngai atũkĩrĩtie? Kwĩna headmaster ũmwe wa thukuru ya iria ndungataga, aranjĩra na mũtungatĩri ũmenye mwaka ũyũ ũngĩ ndĩraritaya, koguo hoyagĩre mwaka ũyũ wakwa wa mũico nĩgetha ngarĩkĩrĩria wega. Na mũndũ ũcio konaga ũhoro ũcio nĩ agũkuĩte wega, tondũ gũtũra wĩraga ciana rukuhia, mwaka ũgathira, waturanĩra na ĩrĩa ũciarĩtwo nayo, ũgakinyia mĩaka 60 kũrĩkia wĩra na gũthiĩ mwena ũcio ũngĩ toro ũguo. Bwana apewe sifa. Haleluya. Ngai akĩmũhũthĩra Joshua, na Ngai endaga Joshua amenye atĩrĩrĩ,
ati ukorwo gwake gutiri hindi kuri mutiga na gatagati ka rugendo ruu rwao ri gutiri rute ukorwo gikwo ciana igukorwo igiciarwo aria angi megukorwo magikura iheo cigukorwo cikirutithio wira na wira wa andu gukorwo kirehe umithio na gatagati ka program o yothe riumagira ri gutiri hindi ngai atarirekaga ihinge ithuĩ na ithuĩ muthenya wa umuthi ri tungitua gutara no tutare maundu maingi muno maria mwathani atwikite njira nyina ciku atiri mbi ina kwa ikarite ha miaka ĩrĩa yarĩ ya tene na ũmũthĩ rĩ ndĩhanaine kwĩ maũndũ mwathani atwĩkĩte Bwana apewe sifa na no ithuĩ tũngĩhota gũtara na twatara ithuĩ tũngĩhota gũcokeria Ngai ngatho we nawe maũndũ marĩa mwathani agwĩkĩte onakorwo wĩna kana gaku ka mbere kena mĩeri 2 no rũgendo mwathani agũtwarĩte no hata kũria atĩrĩrĩ ngũcokeria Ngai ngatho tondũ wa gwĩka atĩa ta rĩu niĩ tũngĩkorwo na nganda ĩha nganda ĩyo he mwanake nyonire harĩa ũrĩa wĩ thutha wa one mwanake ũndorete ũcio hau he mũtumia ũcio wĩna gĩtambaya kĩhana kĩa mũtumia wa Ruto wĩtagwo Recho one ũyũ ũcio mũtumia ũcio wĩna gĩtambaya gĩtune mwanake ũcio wĩ thutha nĩwe ndĩrenda arũgame ũcio one ũcio ambai mũhũrĩre nganda ĩyo rũhĩ ndenda kũrutana na nganda ĩno nĩgetha muone ũrĩa mũndũ na kĩrĩa gĩtũmaga mũndũ acokie ngatho ta rĩu tũngiuma haha thĩ mũtungatĩri atwĩre twĩna mwanake ũrĩa Antua Max mũteng'ere mũkinya harĩa mwĩ mũto na mũhutie gĩkĩngĩ kĩa betũrũ kana kĩa nduka fulani mũcoke mũke mũkĩte thibindi ũrĩa ũgũkorwo arĩ na mbembe na kĩheo gĩake haha nĩgetha ndĩmũhe ona tũgeka Antua Max wata tũrerwo ngori nũ ũtaramenya haha atĩ niĩ nĩ ngũtigwo ikarathi no ndigũtigwo tondũ ndĩ mũrwaru no ngũtigwo nĩ tondũ rĩrĩ ihinda rĩrĩa ndateng'eraga rika rĩake nĩrĩekire atĩa nake harĩa nginyĩte nake ndakinyĩte o moaci twĩna kanya ga kwĩra Ngai nĩ wega ndirahota ihenya nĩguo no nĩ kũrĩ maũndũ maingĩ mũno mwathani anjĩkĩire haha nĩgetha ihenya rĩreme rĩ kũrĩ ũndũ ũngĩ mwathani ekĩte na maũndũ meha gatagatĩ ma hinya mũno ma kũrũgama kwĩra Ngai nĩ wega Bwana apewe sifa haleluya tũngĩtwarana na mũthuri ũrĩa wa rika rĩakwa nĩ mũthuri ũyũ wĩna mbanji njega haha ũrĩa wĩna nguo cia tatia Orengo ũyũ wĩna thuti ya ngire one ũcio rũgamĩte na thuti ya Orengo rũgama tu ona no wega no ũcio hana cikagĩrwo rota icio nĩ ya Orengo ũrĩa mũthuri ũcio rũhĩ rũgama tu ndatiga gũikara thĩ o ndagĩka ĩmwe ndandi ũcio ena mĩaka yake no mũrũngarũ Bwana asifiwe ndandi ũcio nĩ ũhũthũ akorwo nĩ retired either kũritaya gwa kũritaya tondũ akorwo wa business thimũ ndakĩheaga retire na akorwo mwandĩke nĩ kambuni ndakĩheagwo retire nĩ company nĩ retired thĩinĩ nĩ senior citizen metagwo atĩa nĩguo metagwo andũ acio maritaĩte atĩ no angũkũ ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ atĩ mũndũ ũcio ena kanya ga kwĩra mwathani nĩ wega ndararuta wĩra ti mwandĩke ndararera ciana nĩ arerire ndaracimba tondũ nĩ acaririe gĩa kũrĩaga tondũ ũkũrũ ũrĩaga kĩ wĩthĩ no kanya gaka rĩrĩ ena ihinda ta rĩrĩa rĩarĩ rĩa Joshua rĩa kwĩra Ngai nĩ wega atĩ ona mũkũrũ ena mĩaka ite nĩguo hahetirwo nĩ mwathani athiĩ akamũtungate ena kanya ga kũmũtungata ategũcoka ikara thĩ ndandi ena kanya nena mweka wa kwĩra Ngai nĩ wega
tondu mundu ucio akorora oiga Kimani wacuka ukai ndiramwenda haha hwaini matigo gioka riu ithuĩ tani tutaikinyete kũu rĩ twĩna andũ agwĩta moka na ihenya ũguo ithe matikĩna oko twĩna kanya ga kwĩra Ngai nĩ wega no tũtihana take mbere gũtũkĩra. Bwana asifiwe. Ena kanya ga kwĩra Ngai nĩ wega. Ngai agĩgĩtĩkĩra kwaria na Joshua tongoria andũ aya gwĩ kũndũ eririo akĩre njũĩ cia Farati na akĩre mabũrũri macio marĩ hau athiĩte. Kwĩ mawĩra Mwathani atũheaga na ti tũrũgame handũ hamwe. Atũheaga mawĩra tũkinyũkie, atũheaga mawĩra tũthiĩ mbere, atũheaga mawĩra tũkĩre kũndũ na kũndũ kana mũtũrĩre-inĩ ũyũ. Gwĩ situation endaga twĩ tũgĩkĩraga nĩgetha arĩa me thutha witũ makona njĩra ya kũgera. No kĩũria nĩ atĩrĩrĩ, nĩ twĩtĩkĩrĩte kuhũthĩrwo nĩ Ngai ũyũ? Are we ready to serve the Lord? Bwana apewe sifa. Gatagatĩ ka ũhoro ũyũ ũrĩ wothe rĩ, Ngai agĩtĩkĩra kwacua Joshua akĩmwĩra verse 7 atĩrĩrĩ, no wegĩte kũgĩa na hinya na ũmĩrĩrie mũno. Na nĩ wega kũmwĩra wapendwa, mũtũrĩre witũ ndũthũkagio nĩ kĩndũ kĩngĩ. Mũtũrĩre witũ ũthũkaga rĩrĩa twaga hinya thĩinĩ wa wĩtĩkio. Mũtũrĩre witũ ũthũkaga rĩrĩa twaga compass thĩinĩ wa mũikarĩre witũ. Gĩta kũgĩa na hinya na ũmĩrĩrie mũno. Na akĩmwatha atĩrĩrĩ, wĩke maũndũ mothe o ta ũrĩa ndungata yakwa Musa agwathire wĩkage. Ũmũthĩ brethren, ithuĩ gwĩ kũndũ tũrutĩtwo na kwĩ maũndũ tũthomithĩtio nĩ aciari aitũ rĩrĩa twakũraga na rĩrĩa twagimaraga. Kwĩ mĩtugo tuonirio ya gwĩkaga na njĩra cia kũgeragĩra nĩgetha mũtũrĩre witũ ũgacagĩre. Thĩinĩ wa kanitha kũrĩ arimũ matũthomithirie tũrĩ Sunday school na magĩtũthomithia twĩ youth nĩgetha tũtuĩke andũ ega. Na ũthikĩrĩrie wega, gĩta kũgĩa na hinya na ũmĩrĩrie na wĩkage maũndũ mothe ũrĩa onetio nĩ Musa. Bwana apewe sifa. Ũndũ ũyũ no woneke wĩ mũhũthũ mũno ĩ, no nĩ ngwenda ũririkane arimũ a Sunday school tarũgamai harĩa tũrĩ. Do we have Sunday school teachers here? Where are they? You are very important people. Rũgamai. Kanyinithia yũ kanitha. Hingo ciothe twakaga okahiga hekaru ĩrĩa ĩtonekaga, na rĩrĩa twagomana twĩ mahiga magwaka hekaru ya tene atene. Ambai mũhũrĩre kwaya yakwa rwĩtũ nĩrata kũnyinithia wega. Rĩrĩa arimũ arĩa niĩ ndinoiga mũikare thĩ, rĩrĩa arimũ arĩa matũthomithia, tondũ niĩ ndathomithirio ũguo ndĩ Sunday nĩ ũndũ niĩ ndutanĩtie na kanitha ndĩgakenge. Hingo ciothe twakaga o kahiga hekaru ĩrĩa ĩtonekaga, na rĩrĩa twagomana twĩ mahiga makĩ magwaka. Wĩtĩkio ũrĩa wathomithirio nĩ maitũ wanyu na baba wanyu, wĩtĩkio ũrĩa wathomithirio nĩ arimũ a Sunday school, wĩtĩkio ũrĩa ũthomithĩtio nĩ mũtungatĩri, ũmũthĩ ũkoretwo ũrĩ machua nĩ ũndũ wa gwakwo ngoro ĩyo na kwaga kwehererwo, tondũ arĩa makoretwo magĩgũtungata matirĩ hĩndĩ marĩ metĩkĩra kũrwo nĩ hinya. Toguo Joshua arerwo nĩ Ngai
Ako nĩ gũthomithania manathomithania, ako nĩ kũrutana manarutana. Ũmũthĩ wĩ kuo na nĩkĩo wĩna kanya ga gũka kwĩra Ngai nĩ wega. Tũrũgamĩte ũguo kana tũikarĩte thĩ ũguo rĩ, nĩ andũ aigana morĩte na ũkamenya nĩ mora nĩ mabuĩria, ti tondũ matirĩ na ũtonga, ti tondũ matirĩ na indo, ti tondũ ti athomu, ti tondũ ti andũ ega kana nĩ a mũhĩrĩga ũtarĩ mwega, no nĩ tondũ ũhoro wa kũgĩa na Ngai thĩinĩ wao nĩ wagire. Kwoguo nĩ morĩte na makaragana na matioerereka ona matirakuhĩrĩrĩka. Ikarai thĩ. Twatara ũguo tũkera Mwathani atĩrĩrĩ, nĩ ndathiĩ gũgũcokeria ngatho. We hĩndĩ we wekagĩra nguo ĩmwe na watua gũcenjia, na no nĩ mũndũ ũgũthekerera mũndũ ũrĩa ũngĩ, kana cati igĩrĩ iria ciĩtagwo cia naironi ũkaribariba tondũ gũtirĩ na ingĩ, no ũmũthĩ cihũrĩte ndiro tondũ Ngai nĩ akũrathimire. No ũkorwo ndwarĩ handũ na arĩa matarĩ handũ Mwathani no ekũmahe, no Ngai nĩ akũheire handũ na ekũhe gwa gũikara. No ũkorwo ndwarĩ ciana, no Mwathani agĩkũhe ciana, rĩu ugaga nĩ ciaku. Na rĩu mũtungatĩri twĩra andũ moke macokerie Ngai ngatho nĩ ũndũ wa ciana, ona ciakorwo ci njega kana citarĩ njega. Kũrĩ maroria icio kũrĩa mekute na matirĩ maheo. Rĩrĩ ndona supermarket yona ĩmwe na iria njega atĩa ya kũgũrwo ciana. Mwathani nĩ watũheaga. Na mũtungatĩri agatũtwara harĩa na thaburia 127 rĩrĩa twaheo kana atĩ maciaro manda nĩ ngerenwa ta mĩguĩ ĩguoko kwao kwa njamba. Tugacokeria Ngai ngatho tondũ wa harĩa tũkinyĩtie. Na rĩkorwo Mwathani etĩkĩra gũtwana hamwe nawe, na nĩ atwaranĩte hamwe nawe, na nĩ atwaranĩte hamwe na ithuĩ, na rĩkorwo Ngai etĩkĩra gũtũteithia kũmũcokeria ngatho nĩgetha tũhote maũndũ maya mothe rĩ. Haha hena airĩtu 10, 5 marĩ ũgĩ mũno na 5 marĩ akĩĩgu. Na mwandĩki wa ũhoro ũyũ atwĩcirĩtie mũno, no aya 5 na aya 5 akĩĩgu na 5 ũgĩ hĩndĩ nĩ yakinyire ya gũthiĩ gũthagania mũhikania. No tũrerwo aya 5 ogĩ marĩ na maguta thĩinĩ wa matawa na mĩcuba yao. Aya 5 akĩĩgu matiarĩ na maguta, na hĩndĩ yakinya gũthagania mũhikania na nĩ gwatuka, matawa mao makĩanjia kũhora, makĩra angĩtũteithie na maguta, makĩmera tũtirĩ namo na maya matitũigana na mamoigane, thiĩi mũkagũre manyu kũrĩ arĩa mendagia. Na maandĩko maraiga hĩndĩ ĩrĩa mathiĩte rĩ, mũrango ũgĩka atĩa? Ũkĩhingwo. Ũthamaki wa igũrũ ũkaananio na airĩtu 10 arĩa moire matawa mao mathaganie mũhikania. 5 marĩ ogĩ, 5 marĩ akĩĩgu, airĩtu arĩa ogĩ nĩ maiyũririe magu ta matawa na makĩkua mangĩ na mĩcuba matuĩke mũthithũ. Ikũrathimwo nĩ arĩa mahetwo kũmenya ciugo cia ũthamaki wa Mwathani tondũ ndũgathira. Airĩtu arĩa akĩĩgu rĩrĩa mokire makĩringa mũrango makiuga tũhingũrĩre tũrĩ ũkona ithuĩ tũtonye gĩathĩ-inĩ. Imerirwo ndimũĩ, ndiũĩ kũrĩa mumĩte, nĩ mwaenereirio nĩ maũndũ ma thĩ, yei igwe ithe wamo. Ugai amen.
Bwana asifiwe. Uhoro uyu ni uraturuta wega ukindeirie ati uhoro wa guikara na matawa mena maguta ni uhoro wa guikara tweiguite. Maguta ni kiugo kia Ngai na ni mo utheri kana ni mo matumaga kugia na utheri. Maguta wikirite ni hinya wa muturire tondu ni ukuhota guikara ugithiaga ukimurikagirwo ni matawa kana ni kiugo kia Ngai. No uhoro wa nduma, uhoro wa maguta tawa kuhora ni uhoro wa kwaga kwihariria na kwiigua, ona ni uhoro wa kwaga kuoya ihinda uria riagirwo ni kuoywo ukahuthira mahinda na njira iria tariyo, no ihinda ria kugaya kirathimo rikaga ni undu wa kwaga kwiigua. Atiriri, riria ndirageragia gwiciria uhoro wa tawa nindironaga ati utuku gutingirutika wira kana kwenduma gutingirutika wira. Wina tawa muhoru nduri undu ungika, wina tawa muhoru nduri wira ungiruta, wina tawa muhoru na nduri kundu ungithie, wina tawa muhoru ni ukuhingwo, wina tawa muhoru ni ukurumwo ni nyoka, wina tawa muhoru ni ukomera matama matarimo, wina tawa muhoru ni ukuona thina. Bwana asifiwe. Haleluya. No riria wina tawa urakana nikio kiugo kia Ngai ni umurikagirwo. Ngai agakugwa mbere agakuonia uria gwikana kuria uguthie. Ina ri turarikiriria mwaka ni wega guikara weiguite, ndugakene tondu mwaka ni wathira, no wiurie mbere ria Ngai athimeire mwaka wa 2024 ri ni ndihariria guikara tawa wakwa ugiakanaga nigetha hote gwika uria Ngai arenda, nigetha hote kurathimwo. Kuria gwitu tondu andu memenyeririe guthie kundu gutae no theri wa tawa, kwenyu gutihana uguo. Kuri andu mendete guthie kwago muno, no ucio athiite mutungatiri akaigira kundu atwaritwo ni mamu wao miaka ya tene, karumanirira magathie kwago na ukawangware andie ciria kawangware no ukona ndwago. Riu agithie akiragurirwo na agithondekwo kuria ndaga guthondekwo, no kwi mahinya na mothamaki agitigeire muruwe atekumenya kana ni aramutigira. Na riria athire kuria athire maitu ucio wao ndaikarire ni agikuire. No miaka yathira ri Saitani ni athimagira gukianjia guikio mahiga kwao muci. O hindi meigirira uguo iga rikagambia mabati ka ringi ngambia ni kuona toro ringi, ndirona kuria roima, ndirona ni waikia na ndui thina ucio umite ku. O riria ringi mako mari rikagambia ringi ka magituraga uguo. Ndathi ndaikaranga ndaheo horo ucio ndiatindire ngithie tondu matiakihete. No riria ndagi na semina imo ya kama muthuri ucio aguka akiuga tondu ndatumite facilitator nge ndiathiete ni kimura wire mutungati ndenda mahoya na ngamenda hindi na twakiaria aikihe horo ngeigua tu wina mwaroho no gwikirwe ikeirio kana mothamaki mane we marathinia na family yake. Na Saitani tikahe andu amathakaga na ngoma twimenyerere muno tondu makinyite handu na mutumia ucio akagia stress wa kou hakuhia thame athie kwene, na riria nathie kwa mneimba ndona gatoro onako gutuikio mahiga ndona gatoro. Na mutungatiri ni wega kuririkanagia andu aya ati ngoma wira wake ni kuhuruja. Ndakigia na kamweka ga gukemea ngoma icio ngithie ngiciruturura na ngoma reke inde mwire Shetani ni mbaya. Wona twahoya cioima toni cioimire muthuri ucio tuko hwaini wakinya
akomire wega eteire hihi kani cigũikio, gũtiagĩikirio. Akomire kinya thaa 11 rũcinĩ, thaa 11 nĩguo ahũragĩra thimũ akĩnjĩra mũtungatĩri nĩ kũhoreru, gũtirĩ ihiga rĩikie, nyuma ritho kuma hwaĩ thikĩrĩirie. Ngai nĩ arutĩte wĩra. Ndĩrenda kũmwĩra atĩrĩrĩ, ti wega andũ kwĩkagĩra kũrĩa gũtarĩ matawa maheanĩtwo makanage ma kiugo kĩa Ngai. Thia kũrĩa kwĩna tawa. Na nĩgetha wĩra ũcio ũrutĩke, nĩ ndarutire wĩra mũnene mũno, tondũ Saitani ndũngĩteng'era ũguo atĩ ũkamũingate. Ti njege ya gũikĩrio ihiga. Nĩ ũkũruta wĩra mũnene mũno nĩgetha Saitani ehere. Bwana asifiwe. Haleluya. Rekei twĩtĩkĩre kũrũgama na manati therũ, na twĩre Ngai atũhe kĩrĩa gĩothe tũkũbatara. Na nĩ wega na kũrekaga Mwathani akũhũthĩre na ahũthĩre mahinda maku. Kũrĩ mũndũ ũmwe wakoragwo mwega mũno kanitha-inĩ, maitũ ũmwe, no ti gũkũ kwanyu, kũndũ kũngĩ. Akoragwo mwega kanitha-inĩ, toguo rĩu tũroka gũkũ tũkĩinaga, no akinya mũciĩ nĩ mwaki wa gweterwo kũraihu. Mũthuri wake agĩkira akiuga atĩrĩrĩ, rĩrĩa mũtumia ũcio kanitha-inĩ nĩ njiguaga wega mũno na tũkenaga mũno, na tondũ nĩ thĩnaga oka rĩ, acaririo mũthenya ũmwe wa obici ya mũtungatĩri, agĩũka akuĩte mũkondoro warĩ mwega mũno. Kĩra mũtungatĩri, niĩ ndĩrenda rĩrĩ, niĩ heo o karumu gũkũ kanitha-inĩ, tondũ rĩrĩa ndĩ gũkũ nĩ ngenaga na mũtumia wakwa gũkũ nĩ akenaga, no twakinya mũciĩ rĩ, nĩ akoragwo arĩ na thĩna. Nĩ wega gũkoragwo wĩ mwega hĩndĩ ciothe, tigaga gũkoragwo wĩ mwega mahinda mamwe na mamwe, nĩgetha mũtũrĩre ũgacĩre. Wĩhokeirwo mũtũrĩre ũcio na andũ acio, nĩgetha mũtwarane nao na mũikaranie nao. Bwana asifiwe. Rĩmwe nĩ wega kũgĩa na wĩtĩkio ũtarĩ na karema, na wĩtĩkio ũtarĩ na nganja mũtũrĩre-inĩ, na kũnyitanaga na andũ megũkinyũkithia gĩkĩro kĩmwe kinya kĩrĩa kĩngĩ. Ũgĩ ũtũraria ũhoro waguo mũthenya wa ũmũthĩ rĩ, ũngĩthoma thĩinĩ wa Proverbs 14 mũhari wa 1 oiga atĩrĩrĩ, mũtumia o wothe mũũgĩ nĩ gwaka akaga nyũmba yake, no ũrĩa mũkĩĩgu atharagia na moko make. Airĩtu aya atano ogĩ nĩ twenda kũhapũra ũgĩ ũyũ kũrĩ ithuĩ, ũtũteithie no tũteithie gwakaga. Na rĩkorwo Mwathani atuĩka wa mwena witũ, nĩgetha tũgĩage na wĩra wothe mwega. Na rĩkorwo Mwathani etĩkĩra ciĩko citũ icenjie na tũtuĩke itugĩ cia ma na ti therũ cia gũtiragĩrĩra andũ a Ngai. Gwĩ kũndũ andũ mateaga arĩa angĩ mũno, na rĩrĩa wĩra ũrenda kũrutwo mwega, kũrĩ andũ mathũkagia wĩra ũrĩa ũngĩ wa andũ arĩa angĩ mwega, na kwanyu gũtirĩ andũ acio. Kũrĩ andũ me mũcene ũndũ atĩ mũcene wa makĩũrĩa, ona mangĩkorwo marĩ arĩa makĩũrĩa maigagĩrĩra moko haha nĩgetha ndũgaitĩke ũkiuma gũkĩgũaga, nĩ ũndũ wa ũrĩa maratandaia ndeto cia andũ arĩa angĩ. No mũcene ndũrĩ kĩguni. Tathikĩrĩria haha, na Ngai nĩ amenyaga andũ arĩa me mũcene, ndũgecirie ndoĩ. Proverbs 14 verses 23. Wĩra o wothe mũritũ gũtirĩ ũtarĩ na umithio, ĩndĩ mũhũro wa kanua ũciaraga wagi mũtheri. Maũndũ-inĩ matarĩ na bata matingĩtũteithia, mĩario ĩtarĩ na bata
ndĩgĩtũkinyũkithia mũtũrĩre ũtarĩ na bata. He mũndũ ina akoiga atĩrĩrĩ, maũndũ matarĩ bata, nĩguo meragwo, maũndũ matarĩ bata athuri twe, maũndũ matarĩ bata atumia twe, maũndũ matarĩ bata na yuthi twe, nĩ ngoma tũ nĩ meia tũ rerivariva ngoma tũ mwĩrivarive tũtikae gũtigwo nĩ Mwathani. Mũtiking'ambie karũheni. Twĩrivarive maũndũ marĩa mothe matarĩ na bata tondũ nĩ mawagi mũtheri. Na tũcoka tũmenye atĩrĩrĩ, ti njĩra ciothe njega cigeragĩrwo, ti njĩra ciothe cithiagwo nacio njega. Kwĩ njĩra imwe itarĩ njega tũrabatara na 2024 gũciĩthema, iria ciothe cirehaga wagagu mũtũrĩre-inĩ waku kana mũtũrĩre-inĩ wakwa. Na imwe nĩ cia andũ arĩa matarĩ ega, arĩa aganu. Na ũngĩenda gũcimenya rĩ, ũngĩthoma Proverbs 15 verse 9 ĩroiga atĩrĩrĩ, njĩra ya arĩa aganu nĩ kĩndũ kĩ magigi harĩ Jehova, no mũndũ, na nĩguo mũtungatĩri atuĩkĩte ũmũthĩ, no mũndũ ũthingatanaga na ũthingu nĩ kwenda amwendaga. Bwana asifiwe. Mũndũ ũthingatanaga na ũthingu nĩ kwenda amwendaga. Na ithuĩ ũguo nĩguo mũtungatĩri na tũhane, atũtwarĩte agatũtwara kinya mũthenya wa Monday, agatũtwara mũthenya wa Sunday, gatagatĩ-inĩ hana wĩra ũrĩa tũhete, na nawe na wĩra waku wa kũruta. Na arĩ korwo Ngai etĩkĩra tũthingatanage na maũndũ marĩa mega. Bwana apewe sifa. Haleluya. Kaithũkirie kĩhunjio. Rĩrĩa rĩothe tũratungata ngĩthiĩ gũikara thĩ na ngĩthiĩ kũrĩkĩrĩria, nĩ wega tũgĩe na ũhoro wa kwĩruta gwĩkaga wega. Twĩrute gwĩkaga wega, tondũ gwĩka wega nĩ kũrĩ maciaro na gwĩka wega nĩ kũrĩ umithio. Ngwenda kũmenya ũhoro wa gwĩka wega, thiaga Galati 6 na mũhari wa 10. Ĩroiga hakĩrĩ ũguo rĩ, o rĩrĩa thĩ tuona ihinda rĩagĩrĩru nĩ twĩkage andũ othe wega, na makĩria nĩ andũ a nyũmba ya arĩa metĩkĩtie. We wĩ mũndũ wa nyũmba ya andũ arĩa metĩkĩtie, no ũcio ũngĩ nĩ ũmwe wa nyũmba, mũtumia wa mũtungatĩri kuga tarora mũndũ ũcio ũngĩ wone, wamwona ũkona hana Ngai. Gwĩkaga wega. Na niĩ ndirĩ ndona kũndũ andũ mathiĩte magĩcerekeaga nĩ ũndũ ũrĩa mekĩte ũru, na ndirĩ ndona matunda makĩrĩo ma ũru. Bwana asifiwe. Haleluya. Twĩna aciari, na ihinda rĩrĩ rĩa kũrĩkĩrĩria mwaka, arĩa twĩnao tũcokeria Mwathani ngatho, na arĩa tũtarĩ nĩ tũrĩ na andũ arĩa angĩ tũtungataga handũ-inĩ ha aciari aitũ, tondũ kwĩna aciari aitũ a kĩroho, kwĩna aciari aitũ arĩa makoragwo makĩrepresent aciari aitũ arĩa matũtigire. Na niĩ ndĩ ũmwe wa arĩa matigirwo, twĩna wacera wakwa, no nĩ tũrĩ na aciari angĩ arĩa tũtungataga na matũkenagia. Andũ acio nĩ makenio hĩndĩ ĩno, andũ acio nĩ maheo gĩa kũrĩa, na akorwo mena gĩa kũrĩa nĩ matungatwo, tondũ kwĩna ũtungata ũngĩ mũingĩ marabatara. Ungithoma Psalms 23 and verses 25. Eroiga gĩkenagie thoguo na nyũkwa. Ĩni, mũtumia ũcio wa gũciarire aikarage mũkenyũku. Na tondũ ithuĩ twĩ mĩro ĩrĩa Mwathani aharĩirie andũ arĩa kũrĩa andũ mamenete aciari mũno, no hao kwanyu matihana ũguo. Hao kwanyu nĩ ega, andũ a Kiambu matihana ũguo. Kwĩ mũndũ ũtendaga kuona ithe kana nyina rũheni, na kwĩ mũndũ ũtendaga kũigua akĩaria, ona igaga nĩ gwĩtua etuaga nĩ mũrwaru na nĩ arathiĩ gĩkundi, na nĩ arathiĩ na gũkũ mũng'etho akorwo nĩ mũthuri,
Thikiriria haha. Thimo 20 verse 20. Mugeki ithe kana nyina kimuri gĩake gĩkahorera nduma-inĩ ĩrĩa njirũci. Aciari ti ahũthũ. Tanyinithiai haha. Mũciari nĩ mũciari, kana nĩ kĩonje kana nĩ gĩtumumu. Yao. Bwana asifiwe. Tumarore nao matũthikĩrĩrie na matũtirĩre harĩa mekwenda tũmatirĩrĩre, na gũtirĩ tũrĩremwo nĩ kũmatungata na gwĩtĩkĩra ũrĩa Mwathani arenda nĩ kwa goro mũno. No kũrega, ũregi ndũrĩ maciaro ũciaraga, no ũregi ndũrĩ matunda ũrehaga. Ũregi ũrehaga wagi mũtheri na thĩna mũtheri. Mũndũ ũmwe wendaga kwaria ũhoro wa ũregi oigire atĩrĩrĩ, atĩ nyamũ ciothe nĩ cierirwo nĩ ikũrengwo hĩa, iria ciothe ciarĩ hĩa. No rĩrĩa cierirwo nĩ cikũrengwo hĩa rĩ, he nyarengwo hĩa nĩgetha tondũ nĩ ũgwati ũrĩkũ ũroka. Ũrĩa waheanaga ũhoro agĩciĩra atĩrĩrĩ, tũtiramenya ũgwati ũrĩa ũgoka, no tũrenda ũrĩa kwĩrĩtwo twĩke guo. Nyamũ ciothe mũthenya mũna cikarengwo hĩa, iria ciarengirwo hĩa cigĩkĩrengwo, no we kiuga ndĩkũrengwo, na ĩkĩheana itũmi ikũrengwo. No mũthenya wa mĩthenya thutha wa kũrengwo hĩa rĩ, gũkĩgĩa mwaki mũnene. Mwaki rĩrĩa wagĩrire ũgĩcina gĩthaka, atua kũigĩa tondũ ndĩarengirwo hĩa. Rĩmwe kũrengwo hĩa cia mehia nĩ kĩndũ kĩa goro mũno, nĩgetha tũkahota gũtonya territory iria Ngai arenda tũtonye. Rĩmwe gũtonya kũrengwo hĩa cia rũng'athio nĩgetha tũkahota kwarania bamĩrĩ citũ nĩ kwa goro mũno, nĩgetha ũkaigua ũrĩa ciana cirenda, nacio cikaigua ũrĩa ũrenda, na agacira ũrĩa ũrenda, na ũrĩa mũtumia arenda, nake mũthuri ũrĩa arenda. Ũhoro ũcio nĩ wa goro mũno tondũ nĩ ũhoro wa kwĩnyihia. Mwathani arotwenda na Mwathani arotũigua, na nĩ tũgũkinyũkia na twĩtĩkĩre tũcokerie Ngai ngatho nĩ ũndũ wa harĩa tũkinyĩtie, na twĩtĩkĩre tũiyũkie ũũgĩ ũyũ wa airĩtu aya atano, tũikare naguo, tondũ ũcio nĩguo ũrĩtũmaga tũkinyũkie, tũhote gũtamba irema ciothe cia mĩtũrĩre ĩrĩa Ngai atũigĩire, na tũtikahotwo. Tũinaga rwĩmbo rwa ũhotani ũtukũ na mũthenya, tũinaga rwĩmbo rwa graduation cia ciana citũ ũtukũ na mũthenya, tũinaga ũhoro wa kũracĩrio gwa ciana citũ na kũracia ũtukũ na mũthenya, tũinaga ũhoro wa kũgitĩrwo mawĩra-inĩ maitũ ũtukũ na mũthenya, tũinaga ũhoro wa kũhonio kũrĩa guothe Ngai atũkora twĩna mathĩna ũtukũ na mũthenya. Ngai arotwenda na atũrathime. Rũgamai na igũrũ nĩgetha tũhoe. Tũkĩina korasi ĩno tondũ nĩ tũkũmĩina, no ũkorwo wĩ hau ũkoretwo ũkĩhoya nama na Ngai ndũkoretwo ũkĩona Ngai ta arakũigua. Wĩna ibataro rĩna ũraigua nĩ ũkwenda kwĩra Ngai, ũkoretwo ũkĩhoya tondũ wa wĩra waku, kana nĩ tondũ wa mũthuri, kana nĩ tondũ wa mwana waku, kana nĩ tondũ wa mũtumia waku, kana nĩ tondũ wa maũndũ matiganĩte, kana nĩ tondũ wa wĩra wa moko maku. No rĩ haha tũkĩina korasi ĩno woe guoko gwaku igũrũ nĩgetha tũhoe hamwe nawe. Tũkĩina korasi ĩno ririkane Mwathani akũigua na Ngai nĩ arakuona. No make kalenda ya mũthenya wa ũmũthĩ, wĩre Ngai atĩ ũmũthĩ nĩ njũkire Ngai gũgũcokeria ngatho, na ndirĩ na nganja atĩ mũtũrĩre wakwa Mwathani ũgũthiĩ ũkĩũthondekaga, na nĩ ũgũthiĩ ũkĩheragia marima na mbampu iria cirĩ kuo nĩgetha hote gũtũra wega, na Ngai nĩ agũkũrathima. Wĩ mwega na nĩ wagĩrĩire
agutiri ungiohana tawe niwikite niotoete muthenya mwega we niwikite ugatuhe na wega waku niwikite. Tuchukue mikono juu wale ambaye tunajua tunataka maombi. We mwega na ne wagirire agutiri ungiohana tawe niwikite niotoete na mwaka mwega niwikite wega ugatuhe na hinya mweru niwikite wega. Na waomba wale watu ambao tumechukua mikono juu tuweze kukuja hapa tuweze kuomba pamoja na nyinyi, na Mungu atatenda maajabu maishani mwenu na ataendelea kuwalinda. Niurathimite mĩciĩ itũ nĩwĩkĩte karathima na maisha maitũ nĩwĩkĩte karathima mawĩra maitũ nĩwĩkĩte awe mwega na nĩwagĩrĩire na gũtirĩ ũngĩohana tawe nĩwĩkĩte na nĩtũĩ wĩ hamwe na ithuĩ ona rĩu ũgĩtũhe mwaka wĩ mwega na nĩwagĩrĩire na gũtirĩ ũngĩohana tawe. Nĩtwaria kĩrathimo gĩaku Ngai kũrĩ andũ aya, nĩtwaria wega waku Ngai kũrĩ andũ aya, nĩtwamaneana moko-inĩ maku Jehova, mena mabataro mao marĩa matũma moimĩre. Ngai nĩ makũigua na magũthikĩrĩria na nĩ magwĩtĩkĩtie Jehova Ngai mwene hinya wothe. Atĩrĩrĩ mũnene wa anene ũkũmarathime, atĩrĩrĩ Ngai ũkũmahonie, atĩrĩrĩ Jesu maninĩre mathĩna, maninĩre moritũ, maninĩre kĩeha, maninĩre gĩthagalago. Hingũra njĩra cia irathimo, hingũra njĩra cia wega waku, hingũra njĩra cia ũtugi waku thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Mwathani twaria gũtherema gwĩ ciana ciao, twaria gũtherema kwĩ mawĩra mao, twaria gũtherema kũrĩ ũtugi waku, twaria gũtherema kwĩ mũtũrĩre wao. Ngai kundũra makundo ma mũtũrĩre wao marĩa mangĩkorwo makundĩkĩtwo nĩgetha matikahota gũkinyũkia. Eria makundo maya, eria mahiga maya, eria mĩtaro ĩno, eria mĩigua ĩno, eria gĩthaka gĩkĩ nĩgetha Mwathani andũ aku merathimĩrwo. Asante Baba sababu umetusikia. Ngai wewe iguana ũkaigua kũna, wahonirie mũthamaki gĩtumumu kũndũ gĩtonaga na gĩkĩona ũtheri nĩ ũndũ wĩ Ngai ũhonanagia. Wahonirie kĩonje Batimayo na arĩa angĩ Ngai makĩona na magĩtũra. Ona rĩu Ngai tũraria gũtũra kwa andũ aya harĩa maronaga mũtũrĩre wao ũkinyĩte mũico nĩ ũndũ wa maũndũ matiganĩte. Eria magiri marĩa mekagĩra mbĩtĩka mũtũrĩre-inĩ wao. Mũthamaki wa matu-inĩ kũma ndaimono, eria mĩgambo na mĩheo ya ngoma ĩrĩa yũkaga kwerera andũ aku na ĩkamathĩnia. Nĩtũratuĩkithania ndĩra, nĩtũratuĩkithania rũrĩra rũrĩa Mwathani rũrĩaga mathĩna na moritũ. Asante Baba sababu umetusikia. Mwathani we nĩ ũiguĩte kĩrĩro kĩa andũ aya, magiria maithori tondũ nĩ ũgiragia maithori. Mwathani ũiguĩte mathĩna ma andũ aya, meheria mũthamaki wa matu-inĩ sako-inĩ ya kwaga gũtũra ũmekĩre rĩa gũtũra. Meheria mũthamaki ũthiũ-inĩ warĩa mathekanagĩrĩra, meheria ithe witũ wa matu-inĩ territory-inĩ cia ngoma na maũndũ marĩa mamaceragĩra ma kũmathĩnia. We demolish all the powers of the devil in the mighty name of Jesus Christ. We shake now all the foundations of the devil in the mighty name of Jesus. Ngoma we mũhote, agenti ciaku nĩ hote, arũmĩrĩri aku nĩ ahote, maroho maku nĩ mahote, mĩtego yaku nĩ mĩhote, ndũrĩ na kanya thĩinĩ wa andũ aya. We set them free in the mighty name of Jesus. Makianjia mwaka mwerũ Ngai, heana gĩkeno na ngemi na ndũhiũ kũrĩ andũ aya Jehova.
heana na cia rugendo kuria meko makemacerera na kuria meko magithie Ngai heana wega waku irigera andu ana wega waku wa iguru Mwathani twari utugi waku kureo heana uro wa kororo wa ngoro kuria meko magiteire hinya muturire-ini na Mwathani mukae kana ka kirathimo twadimandi kirathimo keu thiini wa ritwa ria Yesu Kristo twadimandi njira icio kuinguka thiini wa ritwa ria Yesu Kristo wakomandire Joshua ukimwira ukira utongoria ndoya noguo turakoya Mwathani ati ukomandi irathimo ciaku cingire thiini wa ndoya thiini wa ritwa ria Yesu Kristo. Asante Baba sababu umetusikia gia hamwe na ithu noga hamwe nao ni ndio wake Kristo Mwathani wetu. Receive blessings and power. Tumpigia Bwana Yesu makofi na shangwe na vigelegele. Oya ngatho ciaku iria ukire gucokeria Ngai ngatho muthi ucio nigetha riu ni ihinda riega ria kucirehe riu nigetha tugikaga anointing tiga kweheria indo icio tondu tutirikitie oya ngatho ciaku na urugame na iguru oya ngatho ciaku ciakwa cia ndi cinyitite na ndenda tuhoye ihoya ria kwira Ngai thank you tucinyitite uguo na moko na turugamite nigetha twarikia kuhoya ihoya riri kwira Ngai thank you tuke riu haha tugiukaga tukimwanointaga mugicokaga ite-ini tukiinithagio rwimbo na ninjui Ngai ni aguturathima na ni agutwika wega oya ngatho ciaku ciikire mbaca-ini kana ucinyite na moko Ngai ni oi kiria winakio ucoke urugame na iguru. Ndoiga Baba ni wega ndoiga Baba ni wega wanduire muguthaithi utuko na muthenya ndoiga Baba ni wega ndoiga Baba ni wega oya ngatho ciaku cinyite na guoko thaa ici ni muraikara muno mugikira mbaca-ini turugamei na iguru wanduire muguthaithi utuko na Baba tiga kuheana mbaca riu ukaha giti-ini woe ngatho ciaku unyite na moko tucioe na iguru uguo tuhoe ihoya riri oya ngatho ciaku na iguru. Ngai mwene hinya wothe maria mothe utwikite ni undu wa gutwenda na muthenya uyu wa umuthi Ngai tukite haha gukwira ni wega indo ici Mwathani twambararitie kuri we itingiigana gukwira ni wega tondu mawiko maria utwikiire ni manene. Thank you Mwathani ni tondu wa micii iria utuhete. Thank you ni undu wa athuri aria utuhete. Thank you ni undu wa atumia. Thank you ni undu wa ciana. Thank you ni undu wa Mwathani wa ciari ona acucu na aguka ona tata ona aria tuciaranirwo nao. Thank you ithe witu wa iguru ni tondu wa thayu uria utuhete. Mwathani ni uturathimite ta families ni utwararameirie mihaka Ngai ni utuhete mawira ma kuruta ni utuheaga gia kuria o muthenya twagwita Mwathani ni witikaga Jehova Ngai thank you ni bara iria wanaturuirira. Thank you ni uiguano uria wikirite gatagati-ini gaitu. Thank you Mwathani ni kuria uguturoria tondu ni kuraihu. Thank you Mwathani tondu ona maria ngo mangituikiria migui Mwathani wirinde guturuirira na riu Mwathani tukite gukwira ni wega tuoete iheo ici na iguru kuri we Mwathani tukihoya gwitikirika turahoya gwitikirika Ngai na ne tondu ni tui wacokerio ngatho Mwathani ni uharurukaga no gakena no geka maundu manene riu Mwathani ni tugwetereire ni tondu ni tui ni ugutuhingurira mirango ingi minene ni uguthie na mbere gutuhe ngwataniro ni uguthie na mbere guturathima ta family aria Mwathani twagite tukoretwo tugucuthiriire
tũgereirie hihi tuone athuri Mwathani nĩ ũgũtũhe, arĩa tũkoretwo tũkĩenda kuona ciana Mwathani nĩ ũgũtũhe, arĩa tũkoretwo tũkĩenda kuona mawĩra ũgĩtũhe Jehova Ngai nĩ tũĩ nĩ ũgũtũhe. Mũthamaki mwega Ngai nĩ tũĩ ũtwĩciragia meciria mega na mathayũ, na twahoya Ngai mũndũ wothe wĩ gũkũ kĩrĩa gĩothe arahoya Mwathani arogĩa nakĩo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, nĩ ũndũ wa gĩko gĩkĩ Ngai gĩa gũka gũgũcokeria ngatho. Twahoya Mwathani kĩrĩa mũndũ atũrĩte etereire, nĩ twahoya Mwathani atĩ nĩ egũkĩona. Ihinda rĩaku Mwathani ũrorĩhiũhia kũrĩkinyia, nĩ tondũ ũkaga ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire. Twahoya Ithe witũ wa igũrũ ũtũigue rĩu, twahoya ũtũigue na ũtwamũkĩre Mwathani ũguo tũhana thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe witũ, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen. Tũreherwo kĩondo haha, tũka tũgĩkĩraga tũgĩthiaga for anointing, tũgĩcokaga itĩ-inĩ, na Ngai witũ nĩ agũtũrathima. Na ũnengererie Karanja, nengereria kĩondo kĩu njikie. Tũinithie nyĩmbo cia gũka tũgĩũkaga for anointing. Mawĩko maku we Ngai nĩ magegagia mũno, njĩra ciaku cia ũthingu na wĩhokeku mũingĩ, ũnjĩkaga magegania na ndũndĩhagia nake, ndĩrirĩria gũgũtũkia hanane nawe wĩ Ngai maita mothe, ũguo nĩguo niĩ njũĩ, wĩhitho wakwa mũrũmu nowe niĩ njũthĩrĩirie, akunengera ngoro ĩno ta igongona itheru, na nowe niĩ njetereire gatũrũme ka Ngai, ndirĩ ndona ũndigĩte kana ũkanogio nĩ niĩ, ũnjĩkaga maũndũ mega tondũ nĩ ũnyendete, ingĩkwĩhia ũkanjohera na ũkariganĩrwo, ndĩrirĩria gũgũtũkia hanane nawe wĩ Ngai maita mothe, ũguo nĩguo niĩ njũĩ, wĩhitho wakwa mũrũmu nowe niĩ njũthĩrĩirie, akunengera ngoro ĩno ta igongona itheru, na nowe niĩ njetereire gatũrũme ka Ngai, indo ciothe ũhithũrĩirie nĩguo ngũmenye wega, ũkangitĩra mathĩna na ihuhũkanio ciothe, maũritũ na mĩnyamaro ciothe we ũkaninĩra, ndĩrirĩria gũgũtũkia hanane nawe wĩ Ngai maita mothe, ũguo nĩguo niĩ njũĩ, wĩhitho wakwa mũrũmu nowe niĩ njũthĩrĩirie, akunengera ngoro ĩno ta igongona itheru, na nowe niĩ njetereire gatũrũme
Ngai we Ngai mahinda mothe ũguo nĩguo niĩ njũĩ wĩhitho wakwa mũrũmu na kũnengera ngoro ĩno ta igongona itheru na nowe niĩ njetereire atũrũme Ngai wakwa niĩ nĩngenaga mũno ngĩcũrania we ũrĩa ũtariĩ Bwana njata mweri na indo ciothe ciagĩire nĩ ũndũ wa ũhoti waku ngoro yakwa rĩu nĩ gũkũinĩra nĩ ũndũ ũrĩa wĩ mũnene ngoro yakwa rĩu nĩ gũkũinĩra nĩ ũndũ ũrĩa wĩ mũnene o kũrĩa guothe thiaga gũkũ thĩ njiguaga nyoni gĩkũgoca irĩma nĩ kenagia maitho mũno na karohu ona kagenagia ngoro yakwa rĩu nĩ gũkũinĩra nĩ ũndũ ũrĩa wĩ mũnene ngoro yakwa rĩu nĩ gũkũinĩra nĩ ũndũ ũrĩa wĩ mũnene ningĩ ndaririkana Ngai Baba kĩheo gĩaku kĩa magegania Jesu Kristo akuire atũhonokie ithuothe tũkagaĩrwo muoyo ngoro yakwa rĩu nĩ gũkũinĩra nĩ ũndũ ũrĩa wĩ mũnene ngoro yakwa rĩu nĩ gũkũinĩra nĩ ũndũ ũrĩa wĩ mũnene mũkũrĩ Jesũ rĩrĩa agacoka anyinũkie mũciĩ wa igũrũ gatũragu magia rĩtwa rĩake na ngenagio nĩ wendani wake ngoro yakwa rĩu nĩ gũkũinĩra nĩ ũndũ ũrĩa wĩ mũnene ngoro yakwa rĩu nĩ gũkũinĩra nĩ ũndũ ũrĩa wĩ mũnene mũkũrĩ Jesũ rĩrĩa agacoka anyinũkie mũciĩ wa igũrũ gatũragu magia rĩtwa rĩake na ngenagio nĩ wendani wake ngoro yakwa rĩu nĩ gũkũinĩra nĩ ũndũ ũrĩa wĩ mũnene ngoro yakwa rĩu nĩ gũkũinĩra nĩ ũndũ ũrĩa wĩ mũnene rĩrĩa Jesũ agacoka agere manage na manage nĩmo
toto twana toto mwendete mukuri neinyuwe mwemanage maonage make magathera tajata ota yake wari nagwo mogothakara manage make akogania akogania amatware Okay, nä ndä raririkanio ngero hihi toko he andå megå kä te na ikå mbä å må thä hihi matahotire gå ka Sunday no meke å guo tå kä ina tå gå thiä te rä u kå ina rwä mbo rwa kå rä kia koguo no meke å guo na magä å kaga Ngai akå rathime må no people. Naturathima thank you Ngai akå rathime må no Ngai akå rathime må no Ngai akå rathime må no nä wega tå ririkane atä twä na lunch ä yo tå ramä rä ra harä a kä haro kä re gitå na hau horo-inä na we are going to have fun there tå kä rä a ranji tå tirarä o å rä a tå rä aga o tä o kå rä a å må thä twä na toni halo rä u å yå nä akå monia å rä a andå marä aga makenete koguo ithuothe tå thiä na hau na tå rugä te irio nyingä na njega na cina cama må no koguo må ndå ndakae gå thiä atarä te njoke ndä må ririkanie atä Wednesday nä guo mweri 20 na nä guo twaugire nä tå kahe senior citizens gä athä na tå kamahera gå kå kanitha-inä arä a mokaga kanitha-inä na arä a makoragwo me mä ciä
na tukiuga marehwo guku no ria ungikorwo ndari na means cia guka guku ndaugire njirwo nigetha hote kumugira tondu ndina ngari 3 cia kugira andu na ninjona no nyone ngi ya kana na aria nao piu matangihota kurehwo twaugire ngamahe giathi on Thursday niguo ngamatwarira tucoke on Friday rucini thaa 2 ari othe marabatithirio ciana mweri 25 Friday rucini rwa kiroko kia thaa 2 moke guku koguo mokire tene nigetha moke nyonane nao na tumenye kana ni twihariirie wega uhoro wao wa kubatithirio ciana na ni twaugire ciana iria cikinyitie miaka 7 aria makoretwo makinjuria ni ngoretwo ngiuga mwana wa miaka 7 ni agirirwo kurutwo witikio na arutwo ihoya na arutwo maathani tondu ucio ni mwana munene na ni ekumenya erwo maathani ni ki ni ekumenya koguo mwana wa miaka 7 kwambata ndaugire ngamabatithia Easter marikia guthomithio tondu ni meguthomithio wega kuma January na February na March Easter Sunday niguo ngabatithia acio guthoma kirathi no mweri wa Christmas Day turabatithia ciana tukenge kuma 0 years to 6 years na nĩ ndĩrauga aciari moke Friday nĩ twanyita ũhoro ũcio thank you muno kĩrũgamei rĩu na igũrũ nĩgetha tũheo kĩrathimo nĩ our visiting vicar na Reverend nĩ tũgũtũma ngeithi kũrĩa parish yaku Reverend nĩ arĩ parish yake makanitha matano parish imwe na kanitha ũrĩa hotete gũcera nĩ ũmwe na nĩ kũrĩ kanitha ũthomagira rungu rwa mĩtĩ na kwoguo nĩ hĩndĩ marabanga ũrĩa mekwambĩrĩria kwamba ũndũ wa kũhota gwaka kanitha na Ngai hamwe nawe mchungaji na nĩ egũkũhotanĩra maũndũ-inĩ mothe tũhe kĩrathimo rĩu itanahoya nĩ ngwenda gũcokia ngatho rĩrĩa mũtungatĩri okire na akĩhunjia gwitũ na andũ arĩa mainire rwĩmbo rwarĩ rwega mũno akĩrwo mathomagĩra nja aikaraga nja ta kĩrori na no wega tondũ nĩ marecivagĩra Ngai wao hau nĩ twĩkĩrĩte cirambu na hĩndĩ tũranjia gwaka mũtungatĩri nĩ atũheire na agĩtwĩrĩra mahiga rori ũyũ mũrona haha mũtimũhũrĩre rũhĩ kwoguo nĩ wega kuga ũguo nĩ ũndũ nĩerutĩire mwena ũcio na nĩ tũkenete mũno wacera ndũgĩke andũ ũguo tondũ wa hinya tondũ nĩ gwaku kwarehwo mahiga rori mũtihũrĩre ndanda ĩrĩa yakwa rũhĩ tondũ tũkoragwo nayo kwoguo nĩ tũgũkena na twathi nĩ tũkwenda gũtwara ngeithi cianyu nĩ mũgũtũhe ngeithi God willing rĩrĩa mwathani nĩtũhe kanya nĩ ndĩenda tũke na andũ erĩ kana atatũ o gũka gũthoma tũikare gũkũ itĩ-inĩ meke benchmarking mone kwaya kĩina mone kĩrathi gĩa caina gĩkĩ present na mone maũndũ macio mangĩ rĩu moka marĩ 5 kana 6 kana 10 nĩ makoima gũkũ na ũgĩ mũnene otherwise mwathani amũrathime nĩ ndamwendera ihinda rĩega rĩa thigũkũ na ndamwendera ihinda rĩega rĩa mwaka mwerũ Bwana asifiwe na mũtungatĩri Ngai akũrathime na gwĩke wega thengio nĩ wĩra mwega wa goro ũrutĩte thĩinĩ wa andũ aya ona kũrĩ ithuĩ rekei tũhoe Ngai ithe witũ wa matu-inĩ nĩ tweneana moko-inĩ maku na nĩ tũkenete mũno mũthamaki tondũ wa kũrĩkĩria kwa twarĩkĩrĩria na igongona rĩa gũgũcokeria ngatho andũ aya nĩ twamarathima ona ithuĩ nĩ twarathimana reke wega waku na ũtugi waku mũthamaki cithiĩ cikĩmaiganaga twahoya mũthamaki igũrũ rĩa mawĩra mao na ũtungata wao twahoya igũrũ rĩa maica mao Ngai twahoya nĩ tondũ wa tũkenge tũnini tũrĩa tũrakũra na tũrĩa tũraciarwo ona tũkahoya Ngai nĩ tondũ mũthamaki wa arĩa marĩkĩtie kĩrathi kĩa form 4 na arĩa mwathani wa matu-inĩ mararĩkire kĩrathi kĩa 8 na arĩa mararĩkire class 6
ati tugithie mwaka mwerũ magathie thĩinĩ wa irathi njerũ nĩ gũthiĩ ũkĩmarathimaga. Gĩa na kanya ga kwĩonania kũrĩ o, heana ũtugi waku na kĩrathimo waku kũrĩ o nĩ ũndũ wake Kristo mwathani witũ. Na rĩu ũhoreri wa Ngai ũrĩa ũtangĩmenya kũrĩa ũtariĩ ũroikaria ngoro cianyu na gwĩciria kwanyu nakuo, nĩgetha mũtũũre mũmenyete Ngai ona mũmwendete onake mũrũ wake Yesu Kristo. Nakĩo kĩrathimo kĩa Ngai Itũ Mwene Hinya Wothe na kĩa Mũriũ na kĩa Roho Mũtheru kĩroge hamwe na inyuĩ rĩu mũgĩthiĩ, kĩroge hamwe na inyuĩ na ciikaro cianyu, kĩroge hamwe na inyuĩ na mũtũũrĩre wanyu rĩu nginya tene na tene. No gũkorwo mũtungatĩri sorry to say nĩgetha kũinua rwĩmbo rwa mũico, no gũkorwo andũ no makũria atĩrĩ kana no makwĩre atĩrĩrĩ, mũtungatĩri wegetire ũkĩheana rori ya mahiga wĩ wiki na arĩ korwo nĩ watũrire tũgũikĩrĩrie na niĩ ndarĩ na ciringi ciakwa 10 ingĩagũikĩrĩirie, na tondũ twĩ haha rĩ no korwo no magũikĩrĩrie kana ũrĩa mangiuga ndikĩũĩ, ona korwo no makerutĩte rĩu ũguo. Ũrĩa ũkwenda kũnjikĩrĩria anjikĩrĩrie na harĩa tũkĩrĩa, wenda kũnjikĩrĩria rori ĩyo sawa sawa. Thank you so much. Nĩ ngũria Charity ahoere irio na njokerie Charity na timu yake ya mathaa ngatho mũno tondũ nĩo maratũgemeirie kanitha ũyũ, nĩgetha nĩ mũrona wĩna Christmas mood, nĩo mathaa nĩo maratũgemeirie, koguo thank you. Tũmahũrĩre rũhĩ please. Mwathani agocwo, Bwana asifiwe. Nĩtũharĩrĩirie kĩndũ gĩa kũrĩa na mũtikae gũtũtigĩra, na nĩtũgũkorwo na serving point igĩrĩ ya athuri na atumia, nĩgetha atumia tũtikahatĩke athuri kana athuri nao matũhatĩke. Koguo twĩna serving point igĩrĩ, na inyuĩ committee ya Mothers Union arĩa me gũkũ na arĩa young tũthiĩ tũteithĩrĩrie gũcabu na harĩa, nĩgetha tũcabu na ihenya andũ matikanogere raini-inĩ. Rekei tũhoe. Twagũcokeria ngatho mũthamaki mwega nĩ ũndũ wa wega waku na ũtugi waku ũrĩa tũtugĩte naguo. Nĩ tũtugĩte na kĩndũ gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua mũthamaki mwega, tũkĩcihũthĩra Ngai witũ ikorwo irathimĩtwo nĩwe, na tũkaririkana arĩa maratangĩka nĩ gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua, ona ũtuĩke wa kũmeka wega, nĩgetha tũgĩkena onao matuĩke a gũkena wega-inĩ na ũtugi-inĩ waku. Twana twacokia ngatho. Jesu nyokire thĩ andũ othe nĩ maine, andũ othe nĩ maine, mamũhe ngoro ciao, mamũhe ngoro ciao, mamũhe ngoro ciao. Kwĩ gĩkeno kĩnene ma Jesu Tani na nyogatio niwe, na nyogatio niwe, na ugatio niwe wothe. Wigikeno kinene ma Jesu nire kerumi kia ando ake, kerumi kia ando ake na thakame ake. Amen.